Kuma ngoro-inĩ kuona nĩ tũtwaranĩte wega, nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Ah, nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatũ-inĩ no mcĩrĩrĩ, thoko-inĩ no mcĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi no mcĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Kuria no nĩ ngari ya matu-inĩ na hanũke nĩ thitĩji, njoke njikie gũkũ mũhuko ndore kana nĩ ndĩte tigiti. Ngũria no nĩ ngari ya matu-inĩ na hanũke nĩ thitĩji, njoke njikie gũkũ mũhuko ndore kana nĩ ndĩte tigiti, tondũ ndaigua kũrĩhĩrio thĩ ningĩ yakũra ndĩngĩrũgama na mũtharaba-inĩ nĩ hanene harĩ ngĩheo bĩa ya igũrũ. Hihi nĩ ũrĩte bĩa ya matu-inĩ, tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ, ũheanagwo nĩ Jesu. Oh, narua narua na mĩtũkĩ harĩ Jesu, thakame yo ndĩmataga, therio weya na thakame, mũrateo nĩyo bĩa gwithũ kwĩhingũrĩtwo thitĩji thuti macũngwo marĩgũ na rimũ, ũrorwo kana wonyama ng'otore ũhũthĩre tigiti wa matu-inĩ. Gwithũ kwĩhingũrĩtwo thitĩji thuti macũngwo marĩgũ na rimũ, ũrorwo kana woyama ng'otore ũhũthĩre tigiti wa matu-inĩ. Wĩrũ mũtĩo na gĩcambio, njohi, thigara, wĩci na ũtharia, thoko ĩrĩa ĩhingũre nĩ caitani ĩtũmĩte aingĩ marĩe bĩa. Hihi nĩ ũrĩte bĩa ya matu-inĩ, tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ, ũheanagwo nĩ Jesu. Oh, narua narua na mĩtũkĩ harĩ Jesu, thakame yo ndĩmataga, ũtherio ũmehia na thakame, mũrateo nĩyo bĩa. Musa ikĩoga kabu-inĩ nĩ nyina, ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki, o rĩrĩa arĩraga maĩ-inĩ, wendo wa Ngai no wamwethaga. Gwethwo mũndũ waku muokithagia, mũmwendie kĩrema mami wao. Musa igwĩrĩire kwa Jethũrũ kũrĩa kĩhinga kĩa ĩrĩire. Mwathani ndũkakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩa. Mwathani ndũkakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩa. Maũndũ mothe nĩ mekĩkaga mega kwa andũ arĩa mehokete Ngai, no kuoneke mũtino ũrie Ngai, baba kaĩ ndũraga ndĩ mũcona mũndũ wao akĩhũrwo akiũraga na atĩ nĩ gwĩrĩria amenyeka kiurira media nĩkuo kĩhinga kĩa ĩrĩ. Mwathani ndũkakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩa. Mwathani ndũkakuga nĩ Matatũ-inĩ no mcĩrĩrĩ, thoko-inĩ no mcĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi no mcĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Kuria no nĩ ngari ya matu-inĩ na hanũke nĩ thitĩji. Njoke njikie gũkũ mũhuko ndore kana nĩ ndĩte tigiti. Ngũri ĩno nĩ ngari ya matu-inĩ na nũngĩ nĩ thitĩji. Njoke njikie gũkũ mũhuko ndore kana nĩ ndĩte tigiti. Tondũ ndaigua ĩkũrĩhĩrio thĩ ningĩ yakũra ndĩngĩrũgama na mũtharaba-inĩ nĩ hanene harĩ ngĩheo bĩa ya igũrũ. Hihi nĩ ũrĩte bĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ. Narua narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame yo ndĩmataga therio wĩya na thakame mũrate yo nĩyo bĩa gwithũ kwĩhingũrĩtwo thitĩji thuti macungwa marigũ na rimũ ũrorwo kana wonyama ng'otore ũhũthĩre tigiti wa matu-inĩ gwithũ kwĩhingũrĩtwo thitĩji thuti macungwa marigũ na rimũ ũrorwo kana woyama ng'otore ũhũthĩre tigiti wa matu-inĩ wĩrũ mũtĩo na gĩcambio njohi thigara wĩci na ũtharia thoko ĩrĩa ĩhingũre nĩ caitani ĩtũmĩte aingĩ marĩe bĩa. Hihi nĩ ũrĩte bĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ. Narua narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame yo ndĩmataga ũtherio ũmehia na thakame mũrate yo nĩyo bĩa. Musa ikio gakabu-inĩ nĩ nyina ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki o rĩrĩa arĩraga maĩ-inĩ wendo wa Ngai no wamwethaga wetwo mũndũ waku muokithagia ũmwendie kĩrema mami wao. Musa igwĩrĩire kwa Jethũrũ kũrĩa kĩhiga kĩa ĩrĩire Mwathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhiga kĩa thĩ. Mwathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhiga kĩa thĩ. Maũndũ mothe nĩ mekĩkaga mega kwa andũ arĩa mehokete Ngai no kuoneke mũtino ũrie Ngai baba kaĩ ndũraga ndĩ nyiki. Mũcona mũndũ wao akĩhũrwo akiũraga na atĩ nĩ gwĩrĩria amenyeka kĩũrĩra Midiani nĩkuo kĩhiga kĩa ĩrĩire. Mwathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhiga kĩa thĩ. Mwathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhiga kĩa thĩ. Ndĩ mũthigari ũrĩ ita-inĩ ndũagĩthira ũhoro wa mũndũire ndirutanakĩria kũrũa mbara ĩno na hinya ngekĩrwo thũmbĩ na taji ya ũhotani. Ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ ona ndahũta niĩ ndikĩrira tondũ nĩmenyete mbara nĩ gũkinya mũthia nyinũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndaimire. Ithe wa mwathani witũ nĩtuoka tũtigĩte mothe maitũ tũgũbataire tondũ we wĩ watha nyingĩ kwĩ marakara twagũthaitha ĩtĩkĩra ngoma nene tũhũnĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbi witũ. na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũge ĩndĩ tũgũconoka mũno twĩ mbere yaku tũtihotete gũikara tũrĩa wenda na tondũ ũrĩ watha nyingĩ gĩtũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwakũhoya tũnĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ tũkĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we Mwathani ũreke tũrĩe na tũnyue metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũge ndĩroraginda igũrũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma ngoro yaku ĩgakena ndona riri wa Ngai nĩoigire kũgĩe nduma na kiuga kũgĩe njata nĩguo rĩrĩa twacona ikamũgũcithagia wĩ Ngai mwĩyoneri wĩ Ngai mwĩyoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ wĩ Ngai mwĩyoneri wĩ Ngai mwĩyoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ wĩ Ngai mwĩyoneri wĩ Ngai mwĩyoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ wĩ Ngai mwĩyoneri wĩ Ngai mwĩyoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha mwĩthagathage Jesũ witũ akirie gũcoka nake ũrĩa ũkomete toro nĩaraure meciria make ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩharũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩharũrũka tũinũke. Ngai ũtaũtaguo ũrĩ ona kandarĩ wĩ Ngai ũtaũtaguo mĩtĩ ona mĩtĩ wĩ Ngai ũtaũtaguo ũrĩ ona kanarĩ wĩ Ngai ũtaũtaguo mĩtĩ ona mĩtĩ. Ukiruta Isiraeli Misri na tuo tuo wĩ Ngai ũtaũtaguo mĩtĩ ona mĩtĩ ukiruta Isiraeli Misri na tuo tuo wĩ Ngai ũtaũtaguo mĩtĩ ona mĩtĩ wĩ Ngai ũtaũtaguo ũrĩ ona kanarĩ wĩ Ngai ũtaũtaguo mĩtĩ ona mĩtĩ wĩ Ngai ũtaũtaguo ũrĩ ona kanarĩ wĩ Ngai ũtaũtaguo mĩtĩ ona mĩtĩ ũrĩa wothe ũkwĩhokete ona kĩthigithanio wĩ Ngai ũtaũtaguo nĩwe mũmũhotanĩri wĩ Ngai ũtaũtaguo ũrĩ ona kanarĩ Wĩ Ngai ũtahotagwo mĩtio na mĩtĩ. Etagwo Naomi Wanjiru, ĩno nĩ kĩgoco na yoka ĩrenge macapa harĩa hothe ũrĩ. How are you? Good morning to you. Wĩ mwega wa mathaa, mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? Nĩ ũrairie mwaki, nĩ ũrokire kũmatha itinagwo nĩ ithayo ici, na ĩkorwo twacimatha twacimatha tũcione, twaciona irũmie moko, ciarũmia moko, nake Ngai atũteithie gũciramata. Uga amen. Karibu sana. Oh yes. Ah. Ndore kana nĩ ndĩte. It is a cold, a chilly Wednesday morning. Harĩa hothe ũrĩ, gĩthaa gĩathĩrĩrĩka nĩ kĩambĩrĩria, mathaa 3 ma kũmatha, gũthũkũma, gũtukũra wĩra nĩ kuma thaa ici nginya cia thaa 7 cia mĩaraho. Ũmũthĩ nĩ Wednesday, Wednesday ya tarĩki 47 mina 49 mweri wa kana, mwaka nĩ wa 2026. Thaa 4 ihandĩte wega na ndagĩka 46, mũciĩ ũtugi no tana Inooro FM. Na thank you, thank you so much nĩ gũtwenda, gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku kũna. Kwanyu kũhana atĩa wa mathaa? No kũraura, nĩ kũniarire, nĩ ũrokire? Oh yes, mũndũ wĩ wĩra-inĩ wake, wĩna gathoko gaku, nĩ hĩndĩ werekeire wĩra-inĩ waku, karibu sana. Gĩthaa gĩkĩ tugaga nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi, mũthũkũmi tani, mũthũkũmi ta kamonde, mũthũkũmi ta we mũthikĩrĩria, we ũkinyĩte wĩra-inĩ waku kana we harĩ hĩndĩ werekeire, onawe uma wĩra ũtukũ, nĩ hĩndĩ ũhurũkĩte gwaku mũciĩ na nĩ ithuĩ ũrathikĩrĩria. Rĩngĩ wĩ mũgũnda-inĩ ũkĩharĩria irio ciaku, wĩ handũ wĩna gatuka gaku ũkĩendia nyeni, ũkĩendia waru, ũkĩendia irio, ũkĩendia cukari, ũkĩendia macani na mana matwĩ thĩinĩ wa Inoro, hau ũrokire kũmatha mũthikĩrĩria. Twakũhoera ndũkainũke moko matheri, reke favor ya Ngai ĩtindanie nawe hau ũrokire mũthikĩrĩria, reke wone o matho, reke gwaku kũnunge gĩtũngũrũ. Wĩ Kenya na kũraya na Kenya, good morning, ah? Muthenya mwerũ, kĩrathimo kĩerũ, gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tugokĩra rũcinĩ, wakora wĩna hinya wa kumagara, gũragithie marũa maku thĩ, ĩraga Ngai nĩ thengio. Ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida, ti kwagĩra aca wa matha, ona ti gũthinga nĩ tha na ũtugi wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ o rũcinĩ. Kwanyu kũhana atĩa? Karibu sana. Oh yes, ah? Rĩu haha nĩ kũhoera hau mũndũ arokire kũmatha, reke favor ya Ngai ĩtindanie nawe, we ũracaria bithi, we ũracaria cia rent, we ũracaria cia biacara, karibu sana. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ, igĩkinya 7 indo ikorwo irũmĩtie moko, hatũkaga na wĩtĩkio atĩ nĩ gĩkwĩiga, tũgũre makari manene manene, manyũmba manene manene, twake, arĩa matarĩ atumia magĩe, arĩa matarĩ athuri onao magĩe, arĩa matarĩ ciana manengerwo me mahatha mahatha, nĩguo kwĩige ũrĩa twendete no ũrĩa twĩriragĩria. Good morning once again. Reke tũine gĩbungo kĩgima kana tũine macapi ya mbere ya rwĩmbo rũrũ. Arĩa me thoko-inĩ, ũka tũingate baridi. Mũndũ wĩ gwake mũciĩ wĩna kobokobo ciaku, kuja hapa, ũka haha. Nĩ ngari ya matu-inĩ. Nĩ ta mũrata waku ete mũrata wake atĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka nĩ kĩambĩrĩria. Oh yes, jeshi ya nduthi, kujeni hapa. Ngurio ĩno nĩ ngari ya matu-inĩ na nũngĩ nĩ thitĩji, njoke njikie gũkũ mũhuko ndore kana nĩ ndĩte tigiti. Ngũri ĩno nĩ ngari ya matu-inĩ na nũngĩ nĩ thitĩji, njoke njikie gũkũ mũhuko ndore kana nĩ ndĩte tigiti, tondũ ndaigua kũrĩhĩrio thĩ ningĩ yakũra ndĩngĩrũgama na mũtharaba-inĩ nĩ hanene harĩ ngĩheo bĩa ya igũrũ. Hihi nĩ ũrĩte bĩa ya matu-inĩ, tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ, ũheanagwo nĩ Jesu. Oh, narua narua na mĩtũkĩ harĩ Jesu, thakame yo ndĩmataga, therio wĩya na thakame, mũrate yo nĩyo bĩa. Gwĩthoko ĩhingũrĩtwo thitĩji, thuti macungwa, marigũ na rimũ, ũrorwo kana wonyama ng'otore, ũhũthĩre tigiti wa matu-inĩ. Gwĩthoko ĩhingũrĩtwo thitĩji, thuti macungwa, marigũ na rimũ, ũrorwo kana woyama ng'otore, ũhũthĩre tigiti wa matu-inĩ. Wĩrũ mũtĩo na gĩcambio, njohi, thigara, wĩci na ũtharia, thoko ĩrĩa ĩhingũre nĩ caitani. Ũtũmĩte aingĩ marĩe bĩa. Hihi nĩũrĩte bĩa ya matu-inĩ, tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ, ũheanagwo nĩ Jesũ. Narua narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ, thakame ĩyo ndĩmataga, ũtherio mehia na thakame, mũrate ĩyo nĩyo bĩa. Musa ikĩoga kabu-inĩ nĩ nyina, ũno nĩ mũirĩtu wa mũthamaki. Ah. Ũrĩrĩa rĩra Jeshi ya nduthi nä twaigua honi. Pi, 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 pi. To mũndũ waku mwokithagia, mwendie kĩre mami wao. Musa igwĩrĩire kwa Jethũrũ kũrĩa kĩhinga kĩa ĩrĩ. Mwathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu. Wendo witũ ndũnambia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩa. Ah. Mwathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu. Wendo witũ ndũnambia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩa. Rä u kå hana å guo må thikä rä ria twä tiarä kå matha nä kå ng'ang'ana na ndoro nä kå rika wä ra-inä gå thuna cati wa kobokobo ä kä re kobokobo rä u tå tukå re wä ra ikä handa thaa må gwanja indo ikorwo irå mä tie moko. Njätagwo wakarä na niä ndä mwega. Wakarä nä wa ndeithi, ndeithi nä baba nä ndairie mwaki noka ndå mathe indo. Nĩkĩ wambia mũthenya wĩ mũkenu? I don't know. I know. I know. No, I'm in very high spirits. Nona, Tikiria. I'm in very high spirits. Tikiria. Nĩ hagi. Iguĩte wega, Ngai. Harĩ kĩheo bĩa ya igũrũ. One, ah. Wagwo nũ? Andũ kamake. Arenda kuga. Ũkenete kahagio hagũtwara wega atĩa? Njiguĩte wega. Njũkire ũnjĩrĩte nĩ wahagwo. Wega. Nũ wakũhagia? Iu. Nĩ he hagi ingima ci trickle down ciumio nene-inĩ igũkinyĩra wĩna gũkũ rungu. Haiya, eh. Trickle down effect. Eh. Bottom up. Witho kwĩhingũrĩtwo. Otherwise I'm in very good spirits. Ehe. Nä tå kinya må gwanja rä Eh. ä korwo kä igä te Eh. na nä tå rairie mwaki rwaka. Ehe. Må thonia sawa nä ahingå ra cukuru. Ehe. Rä u ndiagä å ka tå mathe Eh, ona niĩ- tå thå kå me. Eh, na niĩ ndirĩ na ũru. Very good. Embakasi gũtirĩ na ũru tawara. No mbura tu. Hwaĩ ndĩrathire ma ndĩragũithirio nĩ nduthi maĩ-inĩ ngĩinũka. Oi maka mwonde Hwaĩ. gaitå. Ha, ta, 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 ta. Twatigana. Ndaumĩte na gũka Ngundo Road. Na kũrĩa kwa Nikima tũrarĩ na maina wa UTC. Må tungatä ri. Ĩĩ, tũracemanirie na hau. Ngĩinũka rĩ, ndĩragĩkua na ngari ya mirioni 2 nĩ cege. O faå. Arangua na mirioni na ngari ya mirioni. Kuona må nyama. Aranegenagĩria hau. Nä kä? Ũkahingũre gĩcicio kĩu. Ndũkahingũre gĩcicio kĩu. Ndũkahingũre gĩcicio kĩu. Arakĩnegenia no nĩ arandwarire nginya shooters. Ĩĩ, harĩa haitũ. So wakinya shooters nä horoire nduthi? Ĩĩ. Alafu? Ĩĩ, na iburi. Iburi rĩ, tũthiĩte ũguo nguĩtwo rĩ, ngari cia enta rĩ ĩragũtha iburi. Nĩ harakĩtwo drainage hau. Thirikari nĩ ĩrakĩte drainage ya Babu Owino. Ndĩronganagĩria no thimũ ndĩroire ũũ, nĩ ndĩrahotire kũhonokia thimũ itikaingĩrie ma andũ acio enta marauga Ngai wa Inoro, Ngai wagũithia nganda nduthi ĩrora. Andå acio maraugaga. Ngai wa Inoro, Ngai kamonde, Ngai ũngĩanjũ ndũrĩ wagũra mũbuto ũcio rĩ. Å rä a rarä naguo ira. Mũbuto ũcio ndĩrarĩ naguo ira tondũ nĩho ndĩrĩkĩtie igana rĩrĩa ngũrĩha narĩo rĩ, ndĩrageragia kũrĩcaria kumbe nĩrĩnyitithanirie nĩũĩ karaini-inĩ ka mũhuko kanyitithanĩtio na kĩero. Ndĩrauga ndĩramoragia igana rĩha nĩ ndĩrathiũrũrũkĩirio nĩ ndĩra expect gũtrendi ũmũthĩ. Marakwĩraga It's a very atĩa? serious thing. Ndĩragũire biũ rĩa biũ, nĩ serious. Ĩĩ, tũrĩkanirio nĩ cienta tũragwa mũtaro na nĩ mwake nĩ mũkoroge wega ũguo tũragũire handũ ndĩrageragia kuma ngaremwo tondũ nĩ hanyororoku. Andũ a cienta maranjĩra Ngai karĩ ũrĩa wa Inoro, Ngai kamondo nĩ ndĩmũĩ ma Ngai uma uma mũnene uma ta mũnyite guoko uma hĩndĩ ĩyo kĩratũ kĩragambaga bocho bocho. Rĩu ndĩrarigwo nĩ njoe nduthi ĩngĩ. To cienta ndingĩingĩra, nĩndĩranunga sewage. Ũragũire thĩinĩ wamo. Ĩ, nĩ wega hau thĩinĩ. Ai. Ndĩratikia. Ah, no hari. No nĩndĩrakuirwo. Mbura yũkaga na maũndũ maingĩ ta macio. Kinya mũciĩ ndĩrarigagwo nĩ nyingĩre. Ĩ, kana- No ndĩrarutire nguo ndĩraciga hau. Nja itingĩingĩra nyũmba Rĩu icio. ndĩraingĩrire rĩrĩa ndaciarirwo nyũmba. Ndĩracirutire to kũrarĩ na nduma rĩ. Na gũtirĩ tararĩ njigo. Kambarĩ konire gũtirĩ tararĩ njigo cio. Ĩ. Kuma ĩrĩa nini nginya ĩrĩa nene. Ĩ. Ciothe nginya iratũ. Ĩ. Rĩu ndĩraingĩrire ana ũrĩa Adamu maikaraga kũrĩa mũgũnda-inĩ matanagana. Kũrarĩ na andũ. Ĩ, kũrarĩ ona andũ ũguo. Tondũ nĩmenyete bara nĩ Ah, tũkũng'ang'ana na mbura o ũguo. No nĩ manjũĩ. Nĩ makuĩ, nĩ andũ makuĩ. Manjũĩ thĩinĩ na nja. Acio ndĩra kũu mũciĩ. Anyway, gũtirĩ na ũru, mbura nĩ njega. Tũkũng'ang'ana nayo. Tũkũng'ang'ana nayo O ũguo ĩhana. Na nĩ ũnyendete rũcinĩ ningĩ nĩ wandokera. By the way, ndakũhũrĩra thimũ. Kai, kamote ũraurĩrwo. Yani nĩ ũĩ ndingĩaga gũkorwo ngiurĩrwo. Nĩ ũĩ ndingĩkorwo itekurĩrwo. Ndauma mũciĩ ona kwĩna mbura biũ. Ndikĩambatĩtie tũcicio wega. We nĩ ũraigua wega wĩ hau thĩinĩ. Ĩ, wega nginya njakĩtie kakĩrĩa korugarĩ. Na korugarĩ gakũhiũhia ngari. Ndaririkana ma ngari ĩno mbura ĩno rĩ. Meraurĩra kamonde gakwa. Wakahũrĩra. Wakonibamu gakwĩra. Ndaigua, hi darling. Agoria kamonde gakwa. Eko. Atĩ ndakwĩra atĩa? Hi darling. Eko. Na gũkũ ũtagwo atĩa? GPO. Na ndiũĩ nĩkĩ ũhũragĩra ndĩ hau. Arabu rĩu kure ta taũni itureirwo. Ũgũka atĩa kuma taũni? Toka tuthi. Toka bũrũ, agetaga kabũrũ. Ngai nĩ mwega. No ndũrĩ mũigũ. Ah, ndinaurĩrwo. Ngai nĩ mwega. Ĩĩ. Tũkũruta oro ũguo. Ũguo ũguo na maũndũ maya tondũ nĩ njuru rĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ ũndũ tũngĩka bata ndĩgatũthererie. Kurĩrwo ti ũhoro tũtingĩtweka. Na twĩmenyerere bado. Na arĩa marakua andũ na nduthi na matatũ rĩ. Magathima bara wega tondũ Na bara nĩ harĩa- iraraha. ona harĩa hena maĩ rĩ, angĩkorwo ndũramenya ũriku wamo rĩ. Niĩ ndĩrarĩtie kanda ĩyo njuke ũkĩre. Yakwĩra. Ndĩranjĩra ca tondũ menya mũthenya tũrĩhaga 100 kũingĩra kuma Cutasi gũthiĩ hakwa. Rĩu rĩ ũtukũ anjĩra nĩ 150. Rĩu twakinya kĩrima-inĩ kĩna hau aitũ anjĩra atĩrĩ 50 rĩu nĩ ya haha. Ndamũria njume njuke ĩ, Ngũkore ũkĩre mũthenya ũngore harĩa. Anjĩra ca ndĩra nĩ tũrakĩra. Ndĩrona tũkari twarũgama tũrore ũrĩa tũgũkĩra na nduthi. Wone Maraiguire kĩrama. ta maronire kĩratũ gĩakwa. Nĩ maronire kĩratũ ũguo kĩracoka. Acoka ũraigua. Ngai karĩ wa Inooro. Ai, no wega. Ona mbanji nĩ ĩragĩire tũmaĩ no no wega. Ah. Eh. Niĩ nĩ ndanaigua na matũ makwa we ũrĩa wĩkaga maũndũ aneka hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai wakwa nowe waingatire thũ iria ciathĩnagia Isiraeli ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao muoyo wakwa nĩũwaũĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩeha namo maitho makwa makaoererekera Ngai cioneki ciakwa nacio ikarũgama ma nĩ gũcaithio ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao. Ceceni hakuhĩ nawe. Makinya makwa oi nĩ marũmanagĩrĩrwo namo ngaremwo nĩ gũtuĩkania ing'ara twa iria wanjĩrĩire athingati na ũrume na ihenya Ngai marũgamie gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao arĩa me muku na niĩ nĩ mandambũrũkĩirie moko marerana manyite ngingo yakwa nĩguo manine kwenda wĩke ũrĩa wĩkaga rĩrĩa watua itua rĩa kwĩrĩria gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao. Kĩhithe ndigakinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya rĩkinaĩ ndũkareke ngorwo nĩ ithogoja rĩa andũ arĩa oruma arĩa mabangagĩra maũndũ mau manĩte kũmenya gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao. Asante sana. Etagwo Evangelista Bernard Gatuthu. Gatuthu. Ĩĩ. Ageithĩke sana na tugeithanirie kuria kanitha-inĩ wa JCM na tugeithirie nginya Bishop Ben niwe bishop munene wa kanitha wa JCM. Yes. Thaa 5 muthikiririe tigetie ndagika 8 mucio tuginota 9 FM John Shikigwa Maketaraji. Asante sana ndakuona na niwageithio ni chairman mucina wa Qmist Nĩndageithĩka sana. komite mbuni tena sana ajathimana wa haria flyover ya Rubiza Rachel Jega Olivia Kefaza Esther Karaja wa Riro gwa Kairwa asante sana na SMS nyingĩ mũno irathiĩ na mbere igĩũkaga tũgũcing'etia thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ĩĩ. No he mũndũ wanjĩra nĩ mũrwaru No warwara. ĩĩ aranjĩra atĩrĩrĩ Eh. wĩtĩkie hena andũ kĩrĩa Ĩĩ. anjĩra atĩrĩrĩ wakarĩndĩ Ĩĩ. hoera ndĩ mũrwaru nĩ ndereba mũgo kanjoro wa Subukia ndereba mũgo kanjoro wa Subukia Ĩĩ. Jehova Rafa ũyũ mũhonania Ĩĩ. ndahoya akũcerere Amen. harĩa haragũtura hau haratũma uge wĩ mũrwaru Ĩĩ. ahahutie Amen. ũhone ũcokerere mĩhang'o yaku ya kawaida Amen. na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Ũcio rĩu nĩ mũhonu. Bas. Gwĩtĩkia gwake nĩkuo kwa mũhonu. Very good. Ĩĩ. Nĩ ahutia gĩcũrĩ. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Rĩu rĩ nĩ ciathira. No ciathira. Nĩguo kĩenda kuga nĩ ciathira ndarigwo nĩ waheana rĩu rĩ ũmenye ciana rĩ ciana nĩ ithiaga handũ o mũndũ he ũrĩa ahandũraga adolescence o mwana o mwana he ũrĩa ahandũraga adolescence he mũndũ ũremagwo kũgirĩrĩria ũngĩ akahota adolescence nĩ anyitire my sister wa mbũi ĩgĩkinyĩrĩra my sister Twathomaga science cia adolescence twĩkĩre icio class six. ndanyitaga icio nĩ ciambirie ndarigagwo nĩkĩ ciambirie kũngia ndĩ mũnini ũguo ndĩ thiri rĩu rĩ my sister ciamũnyitũkia rĩ nĩ ambirie gũceraga akĩambĩrĩria kuoyana na kandenge hau getagwo Chausi arĩ nene na mbũi ya iti Rĩu nĩ adolescence iramũtindĩka. yagiaga wa mbũi Ĩĩ. rĩu mĩrĩ rĩu wa mbũi rĩ Rĩu nĩ harĩa ha attracted to members of the of opposite. the opposite gender Ĩni. Ĩndĩ ndĩetagwo gender, ndĩetagwo opposite sex. Twakenaga. Rĩu Wambui witũ nĩ amuonetie Chelsea adolescent. Na mami ndanyitaga nĩ adolescent. Adolescence ĩramũgia. Rĩu nĩ amuonangĩte akĩmũgiragia, akamuona akamũgiria. Rĩu rĩ mũthenya ũmwe rĩ mami akĩmataima Wambui aumagarĩtio nĩ Chelsea arĩ kĩndũ ta form 4. Oh. Ĩĩ, nake Wambui nĩ hĩndĩ ĩmũgiĩte. Hĩndĩ ya Hĩndĩ shoulder broaden, Ĩĩ. Breast has Nĩ large. become large. And hair under the Aca nĩ ũguo na ndũgatenderie mũno. Arĩ na hair under the armpit nĩ ciambĩtie gũkũra. Tiga gũtenderia. Cia Wambui witũ. Tiga gũtenderia. Rĩu rĩ tiga gũgĩkuonia sign ciothe. Rĩu rĩ na nĩ akĩambĩtie attraction to the opposite sex. Rĩu rĩ makĩambĩrĩria rĩu no nĩ aumagario nĩ Chelsea biũ. Mami akĩmuona handũ. Akĩmenya ũmũthĩ ndĩrakũnyitĩra hau ngũhũre mbere ya mũndũrũme ũcio. Ndirĩ ndona mami ateng'eretie mũndũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ateng'eririe Wambui rĩa mbere. Akĩmaubuthũra niĩ ndĩrĩ mũciĩ tondũ aumagaragio nginya hakuhĩ na mũciĩ nĩ ndĩ kĩhingo-inĩ ndĩroreire Chelsea na Wambui. Mami akĩmateng'eria handũ Wambui agĩkorwo nĩ ora. Handũ hanyita Wambui akĩnyita Chelsea. Chelsea. Chelsea rĩ no ithe ndiakwaragia arĩ mũnene. Kĩnene. Akĩnyita mami haha. Chelsea akĩnyita mami haha burausi. Akĩnyita burausi ya mami. Kage mami atĩrĩrĩ wenda kũhũra. Enda kũhũra. Ndonire mami auga atĩrĩrĩ we hikaniai we ndũkũnjũraga igũrũ igũrũ wa mbũi wewe ta hikaniai niĩ tigana na niĩ. Ithe ndũgũtũteng'eretie tũhũre niĩ rĩu ndĩ kĩhingo-inĩ ndauga ndamũhũra niĩ ndonete ta Chelsea nĩ Ngai ũmũtũmĩte atũrũĩre. Tondũ mũkũrũ nĩamũhũraga mũno. Ĩni rĩu ndendaga mami ahũrwo by the way. Niĩ ndendaga mami ahũrwo njeke tauthi. Rĩu rĩgĩta mami nĩacemania na Taylor ndauga tũhũre ũcio rĩu. Nduga ithe tũtwĩra ũrĩa ũgũtũhũra. Hũra Chelsea. Na nĩoka hwainĩ rĩ akĩra Wambui atĩrĩrĩ ũracaria arĩa mangĩhũra ngũhũrwo nĩ wendo waku rĩu arũme aku rĩ mekwenda kũhũrĩra na haha. Ũrenda kũhũrithia tondũ thoguo e Tanzania ndikũmwarĩria rĩngĩ ona ingĩkamũkora gũkũ. Ona mwenda gũthiĩ thiĩ. Wenda gũthiĩ thiĩ ndaiguire mami era Chelsea wewe we Hikaniai. hikaniai niĩ ndũkũnjũraga igũrũ wa mbũi. Adolescent ya Wambui amuonetie maũndũ maingĩ nginya nĩ twamũiguagĩra agirio Chelsea akoya na njĩmu. Na ikaraga single. Adolescent ya Wambui ndiamwĩtĩkĩragia ateagwo agiragio Chelsea Akoya njĩmu. agathiĩ kwa njĩmu twamwĩtaga njĩmu wa kamari agathiĩ kwa njĩmu agirio kwa njĩmu agathiĩ kwa Oyaga Eliud. mũndũ nene. Nene nene nginya Eliud ndiarĩ mũnene ĩ. Mũndũ ingĩhũra mũkũrũ. Caragia ĩrĩa mami atangĩhũra athukathukirwo ndona mami mami ti big body Nĩ mũkuhĩ. mami aigana mũgũrũ wa karũirũ enda kũhũra na Chelsea ena nderu enda kũhũra baba agĩcaragia. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Hĩndĩ ndĩ kĩndũ form 3 rĩ mami aginyũkĩte kũgũrũ ateng'eretie mũndũ. Ateng'eretie mũndũ waku baba wanyu nawe kamũrehaga o hau thome. Sorry, kwarĩ gũtuku ndiamuonaga kwarĩ nduma-inĩ. Indo ya adolescence ndindĩkĩte kwarĩ nduma-inĩ. Adolescent hĩndĩ ĩyo gũtwarĩte ihenya. Wega ndĩ kĩndũ form 3 ũrĩa twĩ nake form 4 tũrũgamĩte gatuma-inĩ tũkĩrana sawa I'll see you tomorrow I love you so much. Igua ruthu. Adolescent yambaga gũcoka zero mawĩigue zero. Rĩu niĩ harĩa ndamũnyokeire rĩ agĩteng'eria ũcio ũngĩ tondũ arĩ na ihenya rĩ bathi akĩginyũka kũgũrũ karie na bandage wiki. Thĩna ndahũragwo mũthenya. Ũka! Ũnduĩte kĩonje thiĩ ũgacaria rĩwe. Nĩgũthiĩ ũgathũkũme. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Inoro. Mogene mutare. Inoro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Andũ ethĩ arĩa magunĩkire na wĩra tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba cia ngarama ya raithi kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ marahĩte umithio ũrĩa monete wĩra-inĩ ũcio. Aingĩ ao thutha wa kũruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 2 nĩ mahotete kwĩrũgamia na kwambĩrĩria mawĩra mao kĩũmbe. Ũmwe wao nĩ Miriam Wanja ũrĩa ugĩte rĩu nĩ ahotete kũhingũra biacara yake kĩũmbe na kwĩyandĩka agĩthingata aruna ake kũiyũkia tabarĩra ĩyo ya waki wa nyũmba cia ngarama ya raithi. Salome Mũrugi nĩ agomanĩte nake na akaharĩrĩria riboti ĩno. Ndĩ mũikari wa Uasin Gishu County, itũra rĩrĩa njikaraga rĩtagwo Kamũkũnji. Niĩ rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri augire nĩ egũtũrehera project ĩno ya affordable housing gũkũ gwitũ, nĩ twamĩetereire mũno na finally nĩ yokire, na ingiuga project ĩno nĩ ĩcenjetie maica ma andũ aingĩ mũno, especially youth hamwe na atumia. Nĩ Miriam Wanja, mũikari wa itũra rĩa Kamũkũnji gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, agĩtarĩria ũrĩa arutire wĩra wa kĩbarũa gĩa kwenja mũthingi wa nyũmba icio nĩguo ahote kwĩhe irio ciake cia oro mũthenya, wĩra ũrĩa augĩte erutĩire na ngoro ĩmwe. Thutha wa kũruta wĩra ũcio kwa ihinda, Wanja arauga atĩ nĩ anjĩrĩirie wĩra wa kwendia irio kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra wa mwako gĩcigo-inĩ kĩu. Nyina ũcio wa ciana 2 nĩ arauga atĩ arũgamĩrĩri a mwako ũcio nĩ macokire makĩmwĩta na makĩmũhe wĩra wa kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya gũitĩrĩria maĩ nyũmba icio. Thutha ũcio engineer ũrĩa twarĩ nake gũkũ nĩ onire ndĩna effort ya kũruta wĩra na akĩhe wĩra wa supervision. Nĩ ndĩrandĩkaga andũ arĩa ngũruta nao wĩra na no niĩ ndĩramarĩhaga through engineer ũrĩa tũrarĩ nake gũkũ. Wanja arauga atĩ nĩ aigĩire tũbeca tũnini na rĩu nĩ ahotete kũhingũra nduka ya kĩrĩu ya kwendia iria akĩhũthĩra macini ya ATM, na akauga atĩ mũtũrĩre wake oro hamwe na wa ciana ciake nĩ ũrĩkĩtie kũgarũrũka. Ndarĩkia project ĩno ndaumire gũkũ mweri wa 11 last year, ndĩraigĩte tũbeca tũnini nĩ kwĩima, na through kĩrĩa ndĩronire affordable housing inĩ rĩ, thaa ici rĩ ciana ciakwa ndingiuga nĩ igũcoka harĩa irarĩ, na ni ndingiuga nĩ ngũcoka harĩa ndĩrarĩ mbere ĩyo, tondũ nĩ ndĩraigire wĩra na wĩra ũcio ti mũru, nĩ ũrahe kĩndũ kĩnini. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa aruti wĩra a rũhonge rwa Jua Kali kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Elijah Kĩambati nĩ anyitĩte mbaru mĩario ya Wanja, na ũguo akoria mbeũ njĩthĩ matigacagũre mawĩra na handũ hake methe mawĩra tabarĩra-inĩ cia thirikari iria irathiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Ruto nĩ atũrutĩte harĩa thĩ agatũkinyia handũ, na tondũ no tũrathiĩ na mbere na wĩra ũcio rĩ, ona mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩroka 5, mũndũ ũraruta wĩra kwa Ruto rĩ, ndagakorwo arĩ mũndũ ũrĩa warĩ hau mĩaka ĩngĩ angĩkorwo ena hakiri. Kũrĩ atumia ũrakora kũu mũtumia athũkũmire nĩ aranjirie kũhingũra Mutumba West, ũngĩ nĩ araigire gakibanda handũ, ũngĩ hena kaũndũ areka. Kũrĩ anake magũrĩte kibikibi kuma kwa Ruto, kũrĩ andũ ta ithuĩ tũgũrĩte ngari kuma kwa Ruto. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Tũthiĩ kũrĩa Kiambu kũrĩa aikari matũũra-inĩ ma Mbĩcĩ na Rũbũri Gatũndũ ya mũhuro nĩ macakaĩte kwagithio thayũ nĩ ũici wa magetha ma mĩgũnda-inĩ na mahiũ. Maigĩte kinaya acio marenja ndũma mĩgũnda-inĩ, makaiya makorobia, makandamia oro ũndũ ũmwe na mahiũ. Nĩ ciĩko iria makuruhanĩtie na ũkĩa mũingĩ ũrũgũmĩire andũ ethĩ na mũno makĩria arĩa matarĩ na mĩeke ya mawĩra. Amos Werũ wa Mwangi nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Gatũndũ ya mũhuro. Ũici wa magetha ma mĩgũnda ũthiĩte na mbere na gũtiga aikari a matũũra ma Mbĩcĩ na Rũbũri mwena wa Gatũndũ magĩtara hathara thutha wa tũrĩa nĩme kũhobanagĩria mĩgũnda mathaa ma ũtukũ na gwĩthara na kĩrĩa gĩkuhĩrĩirie gũkũra. Rĩtwa makwa no Rũcinduta kuma gũkũ Gatũndũ South. Niĩ rĩ he ndũma ndĩraiyĩtwo, nĩmaga ndũma mũno mũno, nĩmaga ndũma, na niĩ ndĩraiyĩtwo ndũma nyingĩ mũno cia na mĩkorobia, ndĩraiywo ndũma nyingĩ mũno gũkũ. Aici arĩa mekuo nĩ a ndũma. na mĩkorobia na tũcaũ nĩ tũraiywo nginya ngandania. Koguo niĩ rĩ, ndĩraiyĩtwo ndũma cia makĩria ma ngiri 20. Nĩ ciĩko citigĩte arĩmi aingĩ na ruo rwa ngoro nĩ kũrĩmaga na matione umithio. Na nĩndĩiguire ngoro yakwa ũru mũno, na nĩndĩrambĩte nginya imenyithia gũkũ Mbĩcĩ, nĩgetha andũ arĩa manjiyĩte ndũma icio, na gũkũ Gatũndũ South, nĩgetha andũ arĩa maranjiyire ndũma icio manjokerie. Kĩmenyithia ndĩrandĩkĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa niĩ mũthuri wakwa oĩkaine rĩtwa rĩa gũtuo rĩ, wa Mbotoro, ndĩrandĩkĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũĩ nĩiyĩte ndũma kwa Mbotoro rĩ, anjokerie, no ndananjokeria. John Kahiga akĩũria anake arĩa marekuruhania na ciĩko ici gwĩtĩkĩra kwĩrutĩra wĩra na moko mao handũ ha kũnyamaria arĩa angĩ. Njarĩrie jeci ya gũkũ gwitũ, gũkũ South na gũkũ North, na njoke njarĩrie jeci ya bũrũri mũgima ndĩmĩre ũũ, nĩ mũrona bũrũri ũrĩa ũrathiĩ, koguo na inyuĩ nĩ inyuĩ mũrona maũndũ ũrĩa marathiĩ. Na jeci ya gũkũ ndĩmĩre ũhoro wa kũiya ndũma, ũhoro wa kũiya mĩguna, ũhoro wa kũiya ngandania, ona tũcaũ rĩu nĩ maingĩrĩire, nĩ marĩkĩtie ũhoro wa ngandania, mũtinae naguo, mwethe kaũndũ mũngĩka. Ihinda-inĩ rĩu athingatĩte thirikari korwo kwahotekeka ĩthiĩ na mbere na gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra nĩguo kũhatũra mbeũ njĩthĩ thĩna-inĩ ũrĩa ũmagũmĩire. Na inyuĩ thirikari nĩmwe mũracangĩra maũndũ maya, tondũ no nginya mũhe anake wĩra, anake maheo wĩra, nao anake merutĩre, merutĩre marute wĩra. Niĩ noguo ingĩenda kwĩra jeci. Ngĩbotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa 6. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge, rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK Ribari mwenyewe. Ribari. Yes. Good morning my brother. Nĩ kaũru. Ndakena nĩ gũkuona. Nĩguo. Mbura rĩ, he yurĩte ĩ. Rĩu karĩa kaongoyaga rĩ. Ona gatirahota kwĩhura ngi. Nĩ kahurũkire. O nĩ kahurũkire. Nĩ kahurũku nĩ maĩ. Nĩ mbura kura. Rĩu gatingĩhota nginya. Rĩu kongoya, gakongoya. Gakorwo karĩ o muoyo. Nĩkaigua kaiguaga hena. Rĩu nĩ kahurũku. Rĩu thaa ici kanyuire kĩhindia. Kanyuire kĩhindia. Ĩraurire kuma kĩ 5 around 6 there. Ĩraurire nginya thaa ici. Nginya thaa ici no ĩroira. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Harĩ rĩrĩ. Andũ aya Iya, nona mũthĩ njĩkĩrĩte ta Gideon Moi. Rĩu ekagĩra? Ĩni. Gideon Moi rĩ, ekagĩra kaburana, agacoka ekĩra jaketi. Aija. Ĩĩ. Oh, ĩ kaburana gatune. Ĩni. Ndũrona mbica ĩyo ya Gideon Moi, rĩu hana Gideon. Kaburana ka kawaida. Ĩni, rĩu hana Gideon. Rĩu kĩndũ itarĩ rĩ, no mbia. No mbia. Rĩu rĩ, andũ aya a utabiri wa hali ya hewa. Ĩĩ. Agwata Plantage. Ĩĩ. Ni harĩ ndiramenya nĩ tekinoronjĩ ĩrĩkũ ĩyo marahũthĩra. Tondũ it is so accurate. Ĩĩ, nĩ very accurate. Ngwĩciria rĩrĩ, tũmacini twa tene nĩ twendirio. Rĩu tũmacini nĩ mwathondekaga nginya matu. Nĩwonaga agĩthiĩ kuga atĩrĩrĩ, katika ngurumo, katika maeneo ya kati, kutakuwa na ngurumo saladi. Harĩa kũigĩte itu rĩ, rĩkagũa. Ũkona ngurumo. Ngurumo saladi igoka. Rĩu rĩ, mena macini njerũ. Ĩĩ, rĩu thaa ici ngwĩciria rĩ. Tondũ nĩ maraugĩte nyamũ nĩ ĩkura. Maugire nĩ by the way nĩ ĩkura na makĩra andũ atĩrĩrĩ. Wiki ĩno yothe rĩ, mwĩharĩrie. Nĩ gũkura. Nĩ gũkura. Na nĩguo ũma wa ũhoro rĩ, Ũguo nĩguo ũguo nĩguo gũikaire. Ũguo nĩguo kũhana. Tondũ nĩ wahũra thimũ icagi-inĩ rĩ, No mbura. kũrĩa no mbura. No mbura. Rĩu nacio ndemu nĩ njũru mũno. Ĩĩ. Andũ maikaraga hakuhĩ na ndemu. Ĩĩ, andũ mehũge mũno. Ona iria ciĩtagwo cia kĩndaruma rĩ, na nyambene rĩ, ciothe nĩ njũru. Ĩĩ. Andũ memenyerere mũno. Matikahũthie maĩ. Ĩĩ. Tondũ maĩ, ndĩronire imwana iratubagĩra ikĩenda gũkĩra rũĩ. Ĩĩ, nĩ itige. Cikĩkĩra ũguo kĩmwe nĩ marakĩagire. Aija, ũmwe arathiĩ. Ĩĩ, kĩmwe mwana wa marigũ. Maĩ rĩ. Kayathiĩ nako. Mwenye maĩ nĩyo the most lethal weapon Ngai anahũthĩra. Ĩĩ. Na akĩona Rĩrĩa arakarĩte mũno. Na akĩona nĩ ũgwati mũnene. Nĩ ũgwati. Nginya onake akĩrira nĩ kũhũthĩra maĩ. So rĩu andũ rĩ, nĩ memenyerere mũno tondũ maĩ nĩ mwecece. Rĩu rĩ, ĩĩ nĩ mwecece. Andũ memenyere maĩ nĩ mwecece. Yes. Ĩĩ, mahota. Maji nĩ mwecece. Rĩu rĩ, ingĩra kuo. Reke njingĩre gũkũ. Ũgĩtũmenyithie ũrĩa mathako makĩhana. Kabisa. Tondũ ona kwĩna mbura rĩ, lazima tũcece. Makorwo na cama ĩ. Ĩĩ, kariu karĩ kau gokaga wega mũno. Thaa ici kwanza gũrokorwo handũ hena mbura ĩ. Mũingĩre kĩharo na gũtirĩ na ngwa. Nĩ ũguo. Very nice. Karibu. Gũthũire mũthaka kwĩna heni. Ĩĩ. Thank you. Karibu sana mũtaaramu. Nĩ tuba wa mathako. Naam, nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke watu moja ho nginya iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone na ciana cia atumia iria igarĩka ũndũ mwana gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Njorua cia mũthako wa gonya wa irabu cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Kabras Sugar ũndũ ũmwe na timu ya KCB irehĩtanĩra atĩ o mũthenya mũthenya wa Jumamothi ĩno yũkĩte nĩ igakorwo ikĩrutana nguo thĩinĩ wa faino ya gĩkombe gĩa Kenya Cup ĩrĩa ĩgakorwo kĩharo-inĩ gĩa ASK Kakamega ikĩhinga kĩmera gĩkĩ kĩa mwaka wa 2025 na 2026. Irabu ici cierĩ ikoretwo ikĩirana mũno maita mũgwanja marĩa makoretwo magĩcemania, kũrĩa KCB ĩiyũkĩtie ũhotani maita mana, nayo timu ya Kabras Sugar ĩkoretwo thĩinĩ wa final ciothe kuma rĩrĩa maingĩrire thĩinĩ wa ligi ĩyo kĩmera kĩa mwaka wa 2014 na 2015, kũrĩa mahotirwo thĩinĩ wa final ĩyo nĩ KCB na point 27-3, na kumanagia na hau kĩrĩa rĩu makoretwo magĩka no kwĩrĩhĩria na makĩamba makĩrĩria na timu ya Impala na kũmaringana 25-5, na gũkinyĩra rĩu mahotete gĩkombe gĩkĩ maita 5 harĩ maita 10 marĩa makinyĩte thĩinĩ wa final. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, coach wa timu ya KCB Andrew Amonde amerite rita rĩrĩ matikae gwĩciria nĩ KCB ĩrĩa mathakaga nayo, ĩndĩ no nginya mũthenya wa kana mũthenya wa Jumamothi makamenya kĩrĩa gĩtũmaga bunda ĩrekie Bigoji. We are going to play our finals and they need to wake up and get into Kakamega. I think the mental strength that they were able to show playing with less in the full game. So that is something we are carrying to the next game. The mental strength to be able just to bounce back, play hard, push the team to the limit and be able to get the results that we want. Nayo ligi ngucanio ya ũtukũ wa ũmũthĩ ya Arsenal ĩgĩthaka na timu ya Atletico Madrid thĩinĩ wa mũkondo wa mbere wa semi-final ya gĩkombe gĩkĩ kĩa UEFA Champions League. Ũndũ ũrĩa ũrĩ ho nĩ wĩgiĩ mũthaki wĩtagwo Antoine Griezmann wa timu ĩno ya Atletico Madrid, ũrĩa kĩmera gĩake kĩrakinya mũthia thĩinĩ wa ngucanio cia gĩkombe gĩkĩ thĩinĩ wa timu-inĩ ĩno, kũrĩa arerĩgĩrĩrwo gũkorwo akĩrĩkĩrĩria acoke athiĩ ĩmwe kwa ĩmwe o nginya kũrĩa Orlando City kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa gũthiĩ na mbere na gũthaka. Kũringana na Diego Simeone nĩ akoretwo arĩ na mwĩhoko mũnene na Antoine Griezmann, na gũkĩririkana atĩ hĩndĩ ĩrĩa merĩga gũkorwo mena na andĩki a mohoro oragio kĩũria akauga nĩ araririkana mũthaki ũyũ mũno mũno makĩria nĩ tondũ wa wĩrutĩri wake mũnene mũno makĩria ũrĩa akoretwo na timu ĩno na kahinda karĩa akoretwo akĩmathakĩra ngucanio 494 kũrĩa maingĩririe ngũru 212. Hakĩrĩ ũguo augĩte ũtukũ wa ũmũthĩ magĩthaka ngucanio ĩno mũciĩ-inĩ wa Madrid nĩ gũkorwo ngucanio ya kũririkana wĩrutĩri wake ũrĩa akoretwo amanyitirire naguo atanathiĩ kũrĩa Major League Soccer kũrĩa mageretie kũmwarĩria, no ĩndĩ we kiugĩte no nginya akĩambe agathake bũrũri kana athiĩ agathake thĩinĩ wa ligi ĩno ya bũrũri wa Amerika. Na mũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana, njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ kũrĩ andũ mendete gwĩkĩra rangi ũmwe kuma kĩgoti, nguo ĩrĩa ĩkĩrĩte thĩiniĩ, mũbuto kana kĩrinda ĩgakorwo nĩ rangi ĩmwe, na nĩ ũndũ mwega. No rĩrĩ, reke igagĩkoragwo ciĩ cia matirio itukanĩte, imwe nĩ ikorwo irĩ ciruki, ingĩ nĩ satini, iria ingĩ nĩ wuru, nĩgetha igakorwo irĩ njega na ikongerera kĩndũ twĩtaga depth. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ, heri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Mũthenya no gakĩa, baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Pressure ya maĩ nĩ ĩnyihĩte gwaku mũciĩ. Rĩu ongerera pressure ya maĩ na Dayliff Booster Pumps gwaku bafu, riko ona matangi-inĩ. Rĩu maĩ maingĩ na ma kwĩhokwo marahũrwo na mbombo cia Dayliff. Dayliff, ubora unaotegemewa. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Menyereire nyakarori kuma wathiĩ ng'ambo gũthomera ũndagĩtarĩ mwendwa wakwa woka tũhikanie na rĩrĩa warĩkia gũcoka Kenya mwendwa wanja matharau nĩkĩo ndĩrenda mwendwa wakwa ũnjĩre ũrĩa ũkwenda tũikaranie. Manyakarori maũndũ marĩa wananjĩka nĩ maingĩ ũkaga wĩ mũrie nĩ njohi ũkanumwo na mbere ya aciari akwa na niĩ ngeiyũria mũikarania na kĩimba ndagaga maithori kĩoguo mwendwa wakwa theria ngoro uge ũrĩa ũrenda tũikaranie. Mami witũ atwarire kĩnoga kiugo kũrĩa tũkoimĩrĩra no niĩ ndaumanagia kũmwĩra tweterere nĩ ũkagarũrũka mũico mũico maitũ anjĩrire mũriũ wakwa tondũ nĩngwendete kĩrĩa gĩothe ũrĩendaga mũriũ wakwa na niĩ nĩkĩo ndĩrĩendaga. Ikiumĩrĩra rika rĩakwa gũtirĩ ũndũ mangĩreka njarie ndathire kwĩ Elija mũrũ wa Kibe na ũyũ ũrĩa twĩ ndungu ngĩthiĩ kũmũgeithia ndaũmbũrirwo rũĩ mwendwa ngĩona ndĩmu. Kinyete ndukae kũbacia rwĩmbo na ndirĩ na mũbango wa gũgũte nowe tu wĩteire ũkwenda mũno mũno mũrata ona korwo we ndũnyendete no thikĩrĩria kwĩre ndiba ndibangĩte kũhikia mũtumia ũngĩ. Tagwo Gacathi wathuo rwĩtagwo Nyakarori rũrũ. Good morning. Garũrĩra ikinya rĩu ũkinyĩte ndũkae kũbacia rwĩmbo na ndirĩ na mũbango wa gũgũte tiga nowe tuĩteire ngũkwenda mũno mũno mũrata ona korwo we ndũnyendete no thikĩrĩria ngwĩre ndibangĩte kũhikia mũtumia ũngĩ ona kũngĩkua mũndũ Nyakarorie ingĩenda kũigua no nyende mũndũ ũngĩ ona Obama ngĩndua baici wake ingĩenda kũigua no ikie mũndũ ũngĩ ona katiba ngĩhĩtũkio ngũtige ndingĩenda kũigua no ikie mũndũ ũngĩ ona Elijah ũmbũra makobi ingĩenda kũigua no ikie mũndũ ũngĩ. Sana guo nĩguo tũraingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka ĩtagwo WCW edition. Good morning. Aigua thaa 5 mũthikĩrĩria kehanda wega na ndagĩka 22 mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM kũrĩa ũrĩ kũrĩa ũramathĩra kũhana atĩa wa matha nĩ kũniarire kana no kũraura ũngĩtwarĩria kũrĩa gwa 22989 tũgũkuona. Tucoke tablet ya Facebook kũu nĩ Inooro FM, YouTube Inooro FM, X Inooro KE, TikTok nĩ Inooro FM na kũndũ gwĩtagwo Instagram Inooro FM underscore official toguo tu. WhatsApp channel itũ ĩtagwo Inooro FM. Kwa SMS tuga tuthiĩ kũrĩa gwa 22989. Reke tumenye we Wednesday yaku ĩragũtwarithia atĩa arĩa me thoko-inĩ, thoko ya Muthurwa, Gĩkomba thoko-inĩ, kũndũ gwĩtagwo Kenyatta Market, Uhuru Market, Kariobangi North Market, Umoja Wana Market, kũrĩa Mũtindwa kũhana atĩa gwĩ thayũ. Wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai, kahawa Wendani, kahawa Sukari kũu guothe thoko-inĩ, mwena wa Thika Thika, kũndũ gwĩtagwo Makongeni kũhana atĩa. Wathiĩ ũguo twaingĩra Murang'a County mwena wa Mũkũyũ gwĩ thayũ, kũrĩa stage harĩa kũng'ethania na Mathai Supermarket, harĩa Magunandũ hahana atĩa. Good morning. Kirinyaga County nakuo kũhana atĩa mwena wa Mwea, kũrĩa Mũtithi kũu guothe mwena wa Ngurubani wĩra ũhana atĩa nĩ kũreiga. Kagio thoko-inĩ kũhana atĩa, Kĩrũgũya kũrĩa stage wasalimika sana. Nakuo mwena wa Nyĩrĩ wathiĩ stage ya Kĩanda, stage ya Rũgongo, stage ya gatagatĩ kũu guothe, ona na kũrĩa mwena wa Shakahola wasalimika sana. Wathiĩ mwena wa Karatina kũu nakuo mageithĩke sana kũrĩa thoko-inĩ. Wathiĩ harĩa hena supermarket nyingĩ ciarĩte ya uchumi ya Mathai icio ciothe Ona hau kwĩna supermarket ya Magunas, wasalimike sana. He handũ hangĩ hendagio ngũrwe hau hetagwo Pork Center. Kũng'ethanĩra na harĩa stage ya ngari cia gũka Nairobi, wasalimike sana. Angĩkorwo wĩ wĩra-inĩ waku we nawe ũretũma we ũrokire kũmatha rũcinĩ gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ tuga nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi. Mũthũkũmi ũcio ũrokire gwĩtũma anjĩtagwo wa Karĩndĩ. Niĩ njĩtagwo Kamonde. Na asante sana kũrĩ we ũkinyĩte kũrĩa gwa 22989. Asante sana nginya kũrĩ we wĩikarĩte wĩ silent listener, ndũraria ndũreka atĩa, no matũ maku me inoro, moko magĩtukũra wĩra. Athengio kũrĩ we ũkinyĩte kũrĩa gwa 22989. Yes. Ta mũndũ wĩtagwo Baba Njau, Heho Shopping Center, asante sana. Wa Karĩndĩ geithia Kamonde, no koria kana nĩ karĩaga magi. Etagwo Batu Chris kũndũ gwĩtagwo Makomboki. Pat Munga, asante sana, tumekucheki uko mitamboni. Yes. Twĩ muno kuma gũkũ Subukia. Etagwo Deacon Kanyi Mweja, asante sana. Winnie Solomon, ona wenda kuona muno. Na nĩ wageithio kũrĩa Mũthurwa thoko-inĩ Kanyerĩ kuma Mũthurwa, arauga kũu mathikĩrĩirie Inoro, na tũmere ũmũthĩ Arsenal nĩ kũringa Atletico Madrid. Nĩ kĩoneki kĩega. Wega kisasa kwanza. Kĩoneki kĩega, nĩ tũkarokanĩra rũciũ. Very good. Tuone ta maumĩrĩra. Very good. Kiambu gĩthĩga rĩ, nĩ ithuĩ tũthikĩrĩirio, mathikĩrĩirie Inoro na njĩra njega. Nĩ wageithio nĩ Kamonde, geithĩka mũno. Kariũki Mũcũvĩ wa Gathambĩ nĩ ũrakũgeithia. Nĩndageithĩka sana. Olivia Kefaza, asante sana, arauga thonjo. Thonjo citũ. Ĩĩ wega. Hetũka na igĩrĩ. Hena Esther Du, hena Olivia Kefas, hena mũndũ wĩtagwo Pastor Gatifa. Ici nĩ thonjo rĩu. Adimiro Kĩng'ori wa Magumu, mũndũ wĩtagwo Baba Njao, John Magi Wanjirũ wa Mũina wa Mbũi Gĩcũkĩ GM, Steve Touch. Touch, Esther Karanja wa Ruiru gwa Na Kairũ, Maathai wa soko mũjinga. Rachel Jenga, Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ, Helen Magnesius, Mũnjiristi original wa Subukia, Samuel Maina Mataiga, akina Jathi Mana, acio othe tũmetaga thonjo matikiraga. Othe nĩ Ĩtagwo thonjo citũ. Wageithio nĩ Faith kũndũ gwĩtagwo Kawangware. Nĩndageithĩka sana. Onake mũtambo-inĩ. Rĩu ũmũthĩ mũthikĩrĩria thĩinĩ wa studio, tugaga tũgaikara tũgĩthomaga, tũgaikara tũcanũkĩte, tũgaikara tũrĩ andũ me mũtaratara-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Wega. Na nĩkĩo tũgũcarĩirie mũndũ ũhĩgĩrĩrĩine kana ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ mathabu. Wega. O mbere ĩyo rĩ, ta tũtware kũrĩa cukuru-inĩ wa St Lucy Kĩrĩrĩ. Ka twambe tũgeithio nĩ mũgeni witũ, twambe tũthiĩ kũrĩa kwa Gĩkũyũ, twacokereria rĩ. Tũmonie kũrĩa megũtwara twana twa twa tũirĩtu. Exactly. Tũcoke rĩu tũthome. Very good. How are you, sir? I am fine. Karibu sana. Ndakena. And good to see you. Ũthiĩ twacemania. Nĩguo. No nĩ nguonaga kũrĩa mitandaoni. Oi nĩ nguonaga. Aha. Kabisa kabisa kabisa. Gũkũ gwĩtagwo kwa Inoro. Nĩ gũthaka. Kwagĩru. Ĩ arĩa mekuo. Ũngĩona nĩ Kamonde ĩtarĩ na kacanũri rĩ, maũndũ nĩ mamwagĩrĩire. Nĩ Ngai mwega. Ngeithia mũthikĩrĩria. Ndakena mũno, thengio mũno nĩ tondũ wa Inoro onawe mwanya, nĩ tondũ wa gũkĩnjaria kũrĩa ũranjaririe na gwĩtĩkĩra atĩ njũke haha nĩgetha tũ share knowledge ũndũ ũmwe kana maũndũ merĩ na mũthikĩrĩria wa Inoro. Ũguo nĩ ngenaga nĩ opportunity ta ĩno. Thank you. Ũguo na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa this is such an opportunity. Nĩ ũndũ wa bata na nĩ ũndũ mwega na nĩ ngenete. Thank you. Yes. Yes. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Mwatha wa Njoroge. Ndĩ Mũkenya na ndĩ mwonjoria, no mũno makĩria rĩ ndĩ mũrutani maũndũ megiĩ wonjoria kana ũkũria wa mbeca. Yes. Wonjoria na ũkũria wa mbeca. Yes. Kwanyu nĩ kũmwatha? Niĩ njiarĩirwo itũra rĩa Moro, gatũra getagwo Mau Summit, no rĩu ndĩ mũikari wa itũra rĩtagwo Limuru mwena wa Ndeia. Yes. Tũrathoma kĩ ũmũthĩ? Yeah? Tũrathoma kĩ ũmũthĩ? Ũmũthĩ rĩ twathoma ũhoro wa rĩrĩ wa kĩndũ gĩtagwo black tax. Ndiũĩ na Black tax. ũkũnjĩte nĩ igoti rĩirũ ĩ, no Niĩ nĩ atĩrĩrĩ. ndĩronire wanjĩra ira atĩ tũrathoma black tax. Ũramba kũmaka. Ndĩrarigwo kaĩ kũrĩ igoti rĩirũ. Magoti nĩ mairire. Ndĩrenda ũhutie hanini tu nĩguo No ngwenda kuga tũrikĩrie. atĩrĩrĩ, ngwenda kuga atĩrĩ, andũ aingĩ na nĩ njũĩ nĩguo tũreretwo rĩ, Rĩrĩa ũmwe witũ thĩinĩ wa family agĩa na kanyamũ rĩ, ũndũ wa mbere ũkoragwo gũcokia mbia icio na mũciĩ, kũgeria gũteithia andũ anyu. Wambĩrĩrie na aciari arĩa mũciaranĩirwo nao, andũ a itũra, ma cousins na maũndũ ta macio. Na harĩ ũrutani wakwa nĩ nyonaga arĩ njĩra ĩmwe nditũ mũno ya mũtũrĩre na maũndũ megiĩ mbeca, tondũ nĩ kũrĩ maita maingĩ mũno mũndũ aga gwĩka goals kana gwĩka maũndũ marĩa we angĩenda gwĩka nĩ tondũ wa andũ ao. Ũgakora nĩ wanjia rĩu nĩwona kawĩra, nĩ wanjia gũthomithania kwanyu, we nĩwe nĩ watuĩka baba, nĩ watuĩka mami, nĩ watuĩka rather nĩ watuĩka maũndũ marĩa mothe andũ anyu meriragĩria. So tũkĩaria ũhoro wa black tax rĩ, ndiaria ũhoro wa tax ta ĩrĩa ĩkoragwo gwa KRA, ndaria ũhoro wa mbeca na nĩcio nyingĩ biũ. Na ũngĩrora ũthiĩ ũrore payslip yaku, ona ndũgũciona hau. Aca. No mbia ici iria nyingĩ nĩ iria ũrutaga ũgĩcokia gĩcagi. No nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũngĩaga kwĩruta maũndũ mamwe rĩ, ũgakora wathĩnire ona wĩ wĩra, ũgakora ngũrũ ciaku citikinyanagĩra, ũgakora ũkoragwo ũkĩhinyĩrĩrĩka, nĩ ta handũ ũthiũrũrũkaga thiũrũrĩ ũguo, tondũ wona kĩndũ gĩ gĩcagi, wona kĩndũ gĩ kwanyu, nĩ wĩtĩirwo tũharambĩ, nĩ wĩtĩirwo cukuru, nĩ wĩtĩirwo tũmĩrimũ tũrarwarwo, tũmaũndũ ta tũu. Ũguo nĩ nyendaga kũgĩa na ihinda rĩega rĩa kwĩra andũ atĩrĩrĩ, he maũndũ kana he handũ hakinyaga ũkamba kwĩyũria kĩũria, ũkĩũria atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩa wagĩa na kamũcara, gwatuĩka mũcara kau gothe mũgayanaga na andũ a gĩcagi rĩ, we ũgakũra rĩ? We maũndũ maku ũkahingia rĩ? Angĩ nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ mahota kuga no. Ndiũĩ kana ũhote kuga no ũhũrĩrwo gathimũ thaa ici wĩrwo mamu wanyu he handũ agũthiaga kĩama na ndarĩ na tũbeca twa kũigana, ũmwĩre ndũrĩ. Kana nĩetwo mũgeni wa gĩtĩo harambĩ. Ĩĩ, ũguo nĩguo gũtũraga. Na nĩoĩkaine. Ũgatũmĩrwo gakandi atĩ tondũ kwĩna kaharambĩ kana he handũ marathiĩ. Andũ aingĩ matirĩ mahota kuga no. Andũ aingĩ matirĩ mahota kũbanga mbeca ciao makauga atĩrĩrĩ, atĩ ici tondũ nĩ ndona wĩra hau gũkũ rĩ, wĩ wĩra na nona kĩrĩa ũrathondeka. Andũ aingĩ matirĩ mahota gũkinya makauga atĩ mbeca ici nĩ ciakwa cia gwĩkũria, mbeca ici nĩcio ingĩkũria andũ aitũ nacio. Na ciathira. Na ciathira. Meterere. We thĩna twakwĩtiga atĩrĩ, ũmũthĩ ũtarĩ ũmũthĩ ũngiuga ndũrĩ, tondũ niĩ nĩ ndanekora hau, wambagia kwĩrwo nĩ wetĩire. Oima. Especially rĩu mũndũ tawe rĩu atuĩka of course, especially mũndũ ũrutaga wĩra Nairobi. Kĩu rĩu nĩ ikĩro rĩa mbere, the fact that wĩ wĩra Nairobi. Secondly, nĩ wonekaga TV-inĩ kana nĩ wĩkaga radio-inĩ, that translates to nĩ ũrĩ mbia. Hĩndĩ yothe kwĩna kaũndũ gĩcagi ũngĩhũrĩrwo ũguo uge ndũrĩ, Ma. wakarĩrĩ nĩ wetĩire. Very true. Na ũngĩmuona kwĩigania na ndangĩteithia andũ ao, no nĩ ma ũgamenya nĩ wagimarire maũndũ megiĩ mbeca rĩrĩa ũkahota kuga no. Brother yakwa e gĩcagi, ena kaũndũ arenda, niĩ na niĩ ndĩna gũkũ. Na wĩna twaku ũreka we. Nĩ anjĩtia ngũ ithano, ndĩmwĩre no? Ũmwĩre no na, no, na wenda kũmenya nĩ wagimara biũ rĩ, ndũkaigue bata wa kũ explain your no. Ĩĩ. Ndirĩ, ĩĩ, na ndũkaigua bata wa gũtinda ũkĩ explain no, tondũ he mũndũ ũranjire mũthenya ũrĩa ũngĩ, niĩ mũndũ angĩngomba ta ngiri rĩ, heanaga ta merĩ nĩgetha ndigagĩte ngiri. No ndamera ena ndarĩ aragimara bado. Ona kũngĩkorwo nĩ ugaga no, ũgacoka ũgatarĩria, nĩ wamenya rĩu thikũ ici gwathũkire, ndĩna kaũndũ ndĩreka, ĩĩ, nĩ wamenya ndĩna ona ndũ ũragimara bado. Mũndũ agimaraga wamenya no ũhote kuga no na ũgakinyia hau na ũkamenya no is a full sentence. Ĩ nĩ sentence ng'ima no. Na ndĩrabatara explanation. Ĩhĩ, ndĩrabatara extra, ndĩrabatara gũtinda ũgĩtarĩria. Reke tuge, for example, mwatha wĩ brother yakwa wĩ Nairobi nĩma na nĩ ũrathũkũma, nĩ ndakũhũrĩra thimũ, ndakwĩra, "Hi, how are you, my brother?" Cokia. Ndĩ mwega, my sister. Rĩu niĩ naniĩ ndĩ o gũkũ ĩ, tondũ ndĩrakĩmatha matha. Thamatha biũ, mwana wa Ona ithe. ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, hena mwana wakwa ĩ arendaga bithi ya 5,000 ĩ, no ũnyonere? Ah, rĩu rĩ, ndingĩkuonera ĩ, no Aca ma. kawakĩmaka. 5,000 na wĩ kwa Inoro. Ĩ, ona wĩ kwa Inoro, tondũ rĩrĩ, ti Inoro rĩkũbangagĩra mbia ciaku. Nĩ personal. Mbia nĩ ciaku na mbeca ciothe, mbeca nĩ njuga, money is an idea looking for a place to multiply. Mbeca cithungukaga ũguo gũkũ rĩera-inĩ cigĩcaria handũ cingĩciarĩra. Atĩ money is an idea looking for a place to multiply. Nĩ cirathunguka ũguo cigĩcaria handũ ha gwĩka atĩa? Hakũciarĩra. Ha gũciarĩra. Na rĩrĩa wona ndũrĩ nacio nĩ kuona cirona environment yaku ti njega kũndũ cingĩikara. Cingĩciarĩra kuo. Cingĩciarĩra kuo. Aha. Cigathiĩ kwa jirani tondũ nĩkuo cingĩikara handũ ha kĩrĩa ingĩciara. Yes, ũguo hĩndĩ ĩrĩa mbeca iroka rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, ũngĩrigwo kwa mfano uge atĩ ndũrĩ wakinya handũ ha kũgima atĩ ũmenye he kĩndũ kĩngĩtwo budget, atĩ ndĩ nacio ũtanamba kũnjĩra kwĩ mahũthĩro mena kũu gĩcagi, ona mamu wanyu kana na baba wanyu mũndũ gũciarĩte, tondũ mbeca ciothe nĩ njugaga wanakinya handũ ta hau rĩ, ũtũragio nĩ guoya tondũ nĩ gũkĩrwo ĩ ririkana kũrĩa umĩte, nĩ njũĩ nĩ ũrerwo ririkana kũrĩa umĩte. Matiakĩte. Ĩ matiakĩte. Ririkana tata wanyu nĩwe wakũgũrire nguo gĩthiĩ form 1. Wĩna thirĩ. Wĩna thirĩ, but that was their responsibility. Responsibility yaku ya mbere ũmũthĩ ũyũ, it is your future, tondũ ũmũthĩ ũyũ andũ aingĩ tatua mwaciaranĩirwo mũrĩ andũ 10, ngũhe na ngerekano tu, we nĩwe hihi ũkĩrĩ gũkũ Inoro, nĩwe celeb, acio angĩ othe mũtikĩrĩ na kĩndũ. Mbeca ciaku watua kũmagaĩra ũtarĩ na mũbango rĩ, ũkoraga mwagayana gũtirĩ wateithĩka, mũkaharokera mũrĩ inyuothe 10. Na ona watũra ũheanaga ũtarĩ na mũbango, ugaga yes, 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 yes. Anytime ũrauga yes, ũrera you are no, I mean, ũrera your future a no. Nĩ kĩndũ gĩaku gĩa future ũrathũkia anytime you are saying yes. Mũtũrĩre waku rĩ, he handũ wa mark no. Future yaku. Wamĩra no. Nĩ maũndũ Na nĩ emotional. haritũ ĩ. Nĩ maũndũ emotional. Nĩ maũndũ monekaga ta watua gwĩtĩa tondũ nĩ waremwo nĩ kũheana, na andũ aingĩ na mĩciĩ mĩingĩ ngwĩre, tondũ ũciarĩtwo na ũkarerwo ũrĩa nderetwo, andũ aingĩ ti kwenda matingĩthũra hihi ona ũkĩgacĩra, no nĩ mathũire ũngĩga gũkinyĩka ũgũtuĩka rĩu ndũkinyĩrĩkaga kĩũndũ kĩu. You're unavailable. You are unavailable. Ndwoyaga thimũ. You are inaccessible. Ndũcokagia message. Kĩu. Mũndũ angĩũka gwaku. Andũ no mende ũtonge, but ũtũre wĩ accessible. Ĩ wakarĩndĩ witũ. Ah, ah, ũcio ũcio na kaba kaba umenja e studio. Ingĩhũra. Ĩ ĩ. Kaba freeze. Ĩ kaba freeze. Ndũkanagerie, mwarĩ wa ithe witũ. Ĩtagwo black tax. Noguo nĩguo tũkorwo tũkĩarĩria ũmũthĩ, mũthikĩrĩria. Twauga angĩkorwo no wĩtie mbeca kana wĩtio mbeca uge no, kana no, kana no ũragwĩtia ũmwĩre aca, nĩ ũmacuĩte. Na ndũra explain. Rĩu nĩ mami. Atĩ nĩ mũkũrũ waku. Imagine, Kamande. Atĩrĩrĩ Kamonde, ngwendaga 2000 tondũ nĩ wakĩmenya rũciũ nĩguo kĩama ndirĩ. Na ũrĩkie na ndũigue nginya ruo. Na ndigĩre mami nĩ kũingĩra itaingĩrĩte. Ndĩroka mũthikĩrĩria oro rĩu. Ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Yũkia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbarĩ ya mbu Gĩkũyũ. Oi. Niĩ ndĩ wa maina, wewe waũ? Yo maina o mau ma ngotho no ndikĩrĩ wa ngũĩ gũciarwo watũma ndĩkĩingatwo na tĩri wakwa ndunywo njũrio maina nũ baba nĩ wa rika rĩa Mwangi na ndikĩrĩ makungu wa Ngugi na ndĩ mwĩthaga wa mbarĩ ya thũ nyũmba nĩ ya kĩbinge mũigua nethaga mbarĩ ya wariũa getha kungu ĩrakĩgereria gatura nĩwe wa njirũ o kũrĩa metumi gĩthembe ĩ maganjo-inĩ ma kĩgumo ĩ ngwĩra gwitũ kwarĩ maroko gũtihana kwanyu twaganĩtio na maroko itũ nĩ 6. Amũkĩra ngeithi ciao cia mũndũ ũgwĩtwo Caimani wa rĩrĩ wa mwaki wa rũngĩrĩ karia-inĩ, etagwo Francis Kanja, ĩ mũndũrũmeni. Na hakĩrĩ mũthuri wĩtagwo wa komũ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga na mwaki wao noguo mwaki wa mũndũ gwĩtwo patron. Patron. Mũrĩithi wa Kang'ara. Mũrĩithi wa Kang'ara. Ĩĩ ũkeni. Onake mwenyewe arakinya kwĩithia mũno. Nĩ ndagaithĩka. Ĩ mũthuri ho mwega mũno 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 mũno. Reke tuge atĩrĩrĩ, kũrĩa Kĩrĩnyaga ngakiriuma ihinda rĩa gũkĩnyitanĩra na macaimani tondũ rĩrĩ caimani wa thingira rĩ etagwo Paps nĩguo oĩkaine. Nĩ chairman wa thingira. Nĩageithĩka Paps. Paps. Rehe ndeto. Nĩangenagia mũno ĩ. Nĩ wa mbarĩ ĩrĩa nene ya Waiyaki. Ayo ayo tigana Waiyaki wainga. Ĩni. We. Rĩu rĩ. Ũka. Baba anjĩrire ndekwenda njohi ya mũratina ngĩgũra ya mĩcuba. Haya. Na ĩkĩnyuo nĩ na ĩkĩnyuo no mũthuri wakwa rĩ aretirie mũratina. He mahĩtia. He mahĩtia. Oh, nĩ kĩũria he mahĩtia. Atĩ baba aiga ekwenda njohi ya bia. Baba augire ndekwenda. Ndekwenda njohi ya mũratina. Ekwenda ya bia. Ũyũ agĩtia bia. Rĩu ndĩrona tarĩ rĩrĩ ngĩenda gũtaũra na ngĩkĩigua nĩ egũtũtaũrĩra wega. Ngona tarenda kuga atĩrĩrĩ nĩ bengi ya okorwo nĩguo yarutirwo ĩyo rĩ rĩu nĩ nginyĩte ihinda rĩa kwendia airĩtu akwa ĩ no mũthuri wakwa rĩ aretia mũratina ngwĩciria nĩ mũthuri wa kĩama. Ndanyita. Ona to wa kĩama uga mũthuri mũgĩkũyũ. Mũthuri mũgĩkũyũ. Tondũ no akwate nginya wa kĩama kĩu na ndoĩ nĩkĩ. No the fact remains nĩ mũgĩkũ. Njohi itũ ya gĩkũyũ ya magongona nĩ mũratina. Na mũratina ũthondekagwo na indo ithatũ. Nĩguo. Ngogoyo. Nĩguo. Ũkĩ. Nĩguo. Na kĩgwa. Na gacukari nĩ kongagĩrwo kanini. Nĩ watiga maĩ kana atirĩ? Maĩ makĩrĩ akĩrĩ o nginya. Ĩgũkĩhĩa atĩa? Rĩu ndienda kũimbia rũgano. Na indo icio ingĩ ndagwĩta. Rĩu njohi itũ rĩ ĩyo nĩyo ĩna nongorio itũ. No ũndũ ũmwe na kuga soda na ndirĩ na mbara na arĩa makĩtwaraga soda no nĩ habatiĩ hakorwo hena ũcũrũ wa gĩkũyũ ona soda ĩrĩ okay no ndĩiga nĩ ũru na ĩ tondũ nĩ twaragwo maruga-inĩ. No baba rĩ nĩ tondũ agũrire maitũ we mwenye arĩire indo ciakwa akĩnyua njohi ya mũratina rĩ nĩ arabatara mbere nyambe nĩ mũnengere mũratina ende kana ndende kaba ũke njo nyuo nĩ rika rĩake na mũhĩrĩga na nyũmba nyene to ngwĩra Benjamin mũirĩtu ti waku mwana nĩ kĩrũmange nĩ wa mũratina nĩ wa mũhĩrĩga rĩu njohi rĩ nĩ ndehere mũhĩrĩga nĩgetha ihinge njohi ĩrĩa ingĩareheire baba ya mũratina mũhĩrĩga ũnyue na athuri a rika rĩake we kwanyua bia no ngũmũrehere rĩngĩ tondũ mũmera ũkĩrĩaga kĩrĩa ũkwenda na ndũngĩhe mũndũ kĩrĩa atekwenda ĩndĩ mũratina ndũgetie gwaku maitũ na mũrũ wa nyũkwa ndagatware kwamũka tondũ nĩ ũkũmũgeka na nĩ ũkũmũrehere thĩna na mũkũrehere cira tondũ mũtitwarire kĩ mũtihetigwo mũhete baba wanyu baba wanyu ambe anyue onakorwo nĩekũnyua ũitĩke nja ĩyo yanyu na mũno makĩria mũrũ wa nyũkwa manyue tondũ o nĩ makĩnyuaga akorwo matinyuaga andũ aria thoguo na agendi a thoguo na mũhĩrĩga nĩ mũnene rika rĩa thoguo nĩ manyuaga mbere ya mwĩtie mwarĩguo. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake gũkũ Inooro FM nake ũyũ nĩ mũmbũi wa mbarĩ ya mbu na nĩ ndĩ kamũica mũno kĩrogwata ira kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Thaa thita mũthikĩrĩrie tigĩtie ndagĩka 19 mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM. Thĩinĩ wa studio ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ black tax. Yes. Wega wayo nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ĩtarahutia. Everyone. Kila mtu. Na nĩkĩo tũgũcarĩirie mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mbeca nĩguo tũingĩre gĩthomo tũthome. Kĩũria gĩaku ũngĩenda kũũria kana handũ ũkwenda gũtarĩrio 22989 o ũguo peke yake. 22989 tũgũcokeria kĩũria gĩaku oro haha no karamu gaku na karatathi na matũ maku nĩmo tũrabatara mũno thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Na nĩkĩo twĩna mũthuri wĩtagwo Mwatha wa Njoroge. Wega. Tũthiĩ na mbere mũthuri mũrata witũ. Thank you. Na kamũnde nĩ njũĩ nĩ gakũhutio wega kidogo. Wega. Ĩĩ tondũ hena nginya kĩndũ gĩtagwo nginya priorities. Ndangĩ imagine akiuga no. Tũthiĩ na mbere. Rĩu rĩ twĩrĩrĩ tũkĩaria ũhoro wa black tax rĩ reke njokere njuge mũndũ wothe wĩ wĩra handũ ura kana ũragĩa na kamũcara gũkũ tũrĩ maybe culture ingĩ nĩ tofauti no gũkũ tũrĩ success ĩkoragwo ĩrĩ ya andũ othe. We watonga nĩ ithuĩ twatonga tiwe wiki watonga ũguo nĩ immediately rĩrĩa wanjia kuonania ta watonga rĩ nĩ hakoragwo Andũ mũndũ nĩ abilaga tena responsibility ya gũcokia kana kũgayana ũtonga ũcio na andũ ao, arata, kũrĩa hihi ũciarĩtwo, arĩa mũciaranĩirwo nao, kũrĩa ũkũrĩire, itũra, arata na andũ acio. Na ndĩrĩ mũhaka black tax, na yuga gũtirĩ kĩndũ kĩnene ta mũndũ kũ understand hĩndĩ ĩrĩa wanyita pay slip yaku ũguo rĩ. Andũ aingĩ no makwĩre oma oma, pay slip ĩyo ndĩkoragwo ĩ yao, nĩ kũgayani ĩkoragwo ĩgayanĩtio, tondũ kwanyu rĩ, kana kũrĩa umĩte rĩ, ũkoretwo matũrĩte metereire kaũndũ kau. Ĩ, nĩ njũĩ nĩ njũĩ nĩ wanaire tũrwĩmbo tũrĩa tũtũraga twetereire. Ndũraga na mahoya. Njetereire mũthenya ũyũ. Bas, nĩ wagĩkinya, nĩ wagĩa kawĩra. Kuma rĩrĩa hĩndĩ ĩyo wagĩire kawĩra, waga kũmenya what is black tax, mathĩna maku mambagĩrĩria hau. Kĩu nĩ kĩambĩrĩria kĩa mathĩna maku, tondũ wĩciragia na wambaga kwenderio guoya na ũkaũgũra, ũkerwo, "Ririkana kũrĩa umĩte, ririkana mathĩna marĩa tũrĩte nawe, ririkana ng'ania gwĩkĩte." Rĩu kaũndũ kau gagũtũragia na guilt, tondũ ĩyo nĩyo currency ya black tax, atĩ no mũhaka ũcokie na gĩca o give back to the society. Mũno wambĩrĩrie okorwo wĩ aciari nĩ wĩnayo, andũ arĩa mũciaranĩirwo nao, andũ a gĩcagi na arata. Ĩna generally mũndũ wothe, mwana kuma tene ndarĩ atiga gũtuĩka wa community, tondũ nĩ ũkoraga mamu wanyu mũno mũno nĩ aciari aitũ matuĩkaga ũguo. Wagĩa kaũndũ, by the way, kega rĩ, ona ndũbataraga gũtinda ũkĩra mũndũ. Mamu wanyu akoragwo augĩte gĩcagi, akauga, "Ĩĩ, wakarĩndũ wakwa nĩ aragũrire ngari." Kamonde gakwa. Kamonde gakwa, nĩ ũkonaga inoro, nĩ ũkonaga inoro akĩrendio, agathikĩrĩria ũrĩa wone kuu nĩ mbia-inĩ karĩ. Ũguo rĩ, ũhoro wa gwĩtĩrwo harambĩ ũkambĩrĩria hau, tondũ kamonde witũ nĩ onire wĩ wĩra. Wĩra arĩa mũciaranĩirwo nao rĩ, nao. Nao rĩ, wakũrana nĩwe ũmatongoretie, hau nĩho thĩna wĩingagĩra wa Ndĩrenda warĩrie microphone wa gwĩtwo ĩyo, mwana exactly. Mwana ũrĩa mwega, the bad, rather the good child. Tondũ nĩ wagĩa wĩra na nĩwona kamũcara. Ũkamba gwĩtwo the good child. Child. Na hau andũ arĩ nĩ njũĩ hihi ndirona ta wĩ mũrwaru mũrimũ ũcio ĩ, no niĩ na hihi na kamonde ingĩkĩmũrora rĩ, no akorwo arwarĩte mũrimũ ũrĩkũ? Ũcio. Wa the good child. Child. Mwana mwega nĩ ũyũ, we ndũrĩ mĩhaka na indo ciaku. Ũcio nĩwe mwana mwega. Rĩu nĩ kũringana na society. Ĩĩ, ũcio nĩwe mwana mwega, mũrere wega. We ndũrĩ mũhaka na indo ciaku. Ciaku. We wĩ mũtana, kaba wĩime. Ah, ũcio no ĩĩ, ona tekũmenya nĩ yaũ, tamenya no agũikia kĩndũ. Ta wetekĩra thimũ haha, ũrĩa makĩneanaga thimũ na kũu gĩcagi. Ta mwandĩkĩre ga please call me, onokorwo ndamenya nĩ gakĩ. Nĩakũhũra. Kamonde wakwa geka atĩa? Nĩakahũra. Akahũra. Mamu, ũkwendaga atĩa igĩrĩ? Oi, ndirĩ nacio, no kaba ngũburuzĩre ngũburizĩre. Nĩ waburiza, nĩ watũma. Nĩ mũtana. Ũcio nĩ mwana mwega. Mwana ũcio ndarĩ mĩhaka, mwana ũcio nĩ mũtana, na mwana ũcio nĩ wa kwĩima. Ĩĩ, nĩ tondũ wa andũ ao, ndangĩreka mũrũ wa nyina athĩnĩke ena kĩndũ. Ena kĩndũ. Na nĩkĩo igua na mahoya maingĩ ma gĩcagi nĩ ngaiteithia kamonde witũ aririkane mwarĩ wa nyina. Nĩguo? Aririkane. Aririkane mwarĩ Kamonde aririkane mwarĩ wa- aririkane mwarĩ wa nyina, tondũ arathĩnĩkĩra kũ? Gũkũ gĩcagi. Hihi nĩ araingatirwo kana ũrĩa kũrathire, nĩ tondũ gĩcagi nĩ maũndũ maingĩ mahanĩkaga. Kamonde witũ rĩ, mũcara wake rĩ, nĩ wagĩtinio mbeca iria itinagio nyingĩ, nĩ ici citarĩ budgeted, tondũ mwana ũcio mwega, he point ĩmwe ngũriganĩirwo, mwana ũcio mwega eciragia na ngoro Handũ ha hakiri. Handũ ha hakiri. Na nĩkĩo igua mena nginya pressure, tondũ aratũmĩra ngoro gwĩka atĩa? Gwĩciria. Gwĩciria handũ ha hakiri. Kaũndũ gothe nĩ emotional. Eti ona ndeciragia, eti onaga nĩ guilty, aga nĩ ũru andũ megũtua kĩ rĩu, na akĩrutaga inoro nĩ celeb, nĩ tũmuonaga kũrĩa. Ndakwenda gũcamba. Ĩ, ndakwenda gũcamba, ũgagĩkua wega waku ta kĩgwa. Ngeuria atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ tondũ ti nĩ wiki ndwarĩte rĩ, na tondũ mũhaka hihi rĩmwe ona black tax to mũhaka ũkorwo nĩ gũtũma ũratũma, ingĩ nĩ responsibility ũtũmagĩrwo gwaku. We nĩ For ũrakĩũkire example. Nairobi, wĩna kanyũmba gaku. Cousin yaku ndangĩikara gũkũ gĩcagi, cousin yaku ndangĩikara gĩcagi, wĩ kũu, reke ikare kũu, ũmũcaragĩria wĩra. Ĩĩ, ũmũcaragĩria wĩra, mwĩte na ndũngĩgwĩta cousin yaku. Mũikarage kũu. Niĩ gwakwa rĩ, niĩ ndarutirie gũikara na ciana cia gwitũ gĩcagi itarĩ mwana niĩ. Niĩ itarĩ mwana, Mm. nĩ ndahikania, no ndirĩ mwa no ndirĩ mwana, no nĩ ndareherwo ciana ingĩ. Reke maikare kũu, Ngai nĩ ekũmũteithia. Ũkĩrĩ mwega. Tondũ kũu nĩkuo Ngai ekire atĩa, agĩikara gũkũ wega-inĩ ũyũ. No ndiamenyaga atĩrĩrĩ, ĩyo nĩyo ĩtagwo black tax. Tondũ kuma hau nĩyo kũmenya ũrĩa mekũrĩa, mekũrĩa, megũkoma, megũkoma, megũthoma, na megũthiĩ tũmaũndũ twao nginya tũrĩa tũtarĩ twa bata, nginya kwĩhumba. Kwĩhumba. Everything. Angĩreke ngwĩre, andũ arĩa tũciaranĩirwo nao, no ngũmakie ngwĩre, angĩ mona matikorwo na mũbango tondũ we wĩho. Ĩ matibangaga, tarĩu nĩ kũracokwo cukuru, ndarĩ na mũbango enamo. Mũndũ wa Akĩũĩ Karĩndĩ. namba Namba wa ya Karĩndĩ Karĩndĩ. mũhũrĩre. No akĩage ithano. Yes, ndangĩaga ithano, no ndarĩ na mũba wake. Ĩhĩ, mũbango waku wake nĩwe. Ĩ, as long as we wĩ hau na wĩ accessible, ũcio nĩguo mũbango Nake wake. ũkoragwo kuongerera ciana ici. Na ndangĩbatara. Agĩaga ciana. Ĩ. Keraga Karĩndĩ, nĩndĩrohokire. Ĩ, andũ aitũ. Ndĩrohokire o wega ĩ. Ĩ. To ndaipa rĩu tũciratũgia gũkũ. Na religion ĩgĩtũmagĩrwo, ĩgĩkagio hau mũno nĩgetha gũkũhinyĩrĩria, tondũ wa Karĩndĩ nĩ gũkĩrwo haha ũkĩona wĩra ũcio matwakũhoyagĩra na wa mangĩ. Ĩ? Wa mangĩ rĩu mangĩ wakĩe mũciĩ. Nake wa mangĩ nĩ atuĩka bado responsibility yaku. Yes, tondũ rĩrĩ maũndũ macio mothe magatuĩka nĩmo wĩkaga, ũkariganĩrwo rĩu we wa mbere you have a financial goal na thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. If you are not the first one ĩ harĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, what are you thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Ũgĩkorwo we tuwe number one thĩinĩ wa kĩ wa mũtũrĩre waku. Ũguo nĩ njenda kwĩra mũndũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩria mau gwĩciria ũhoro wa maũndũ ma black tax, ũndũ wa mbere wambe ũriganĩrwo gwĩciragia na ngoro. Let yes, reke ngoro ĩhũre thakame, ũcio nĩguo wĩra wayo, ĩhũre thakame nĩ rĩkĩrie ha hau hakiri wĩcirie nacio, na hakiri nĩcio itũmaga mũndũ kĩndũ kĩa mbere ũhote kwamba kwĩra he kiugo gĩtagwo no. How far can this kiugo no go? Kiugo akĩrĩ no akĩrĩ full sentence, akĩrĩ sentence ng'ima, na tũremagwo nĩ kuga no tondũ tũreciria na ngoro. Mũndũ ũcio ekũngua atĩa? Mami. Ĩĩ, ekũrakara. Ekũrakara. Kĩu nĩ kĩrumi. Ĩ, kĩu nĩ kĩrumi. Brother. Ĩ, nĩ wetĩire ũrwaga, especially hĩndĩ ĩrĩa ũtararĩrĩ, hihi nĩ mũracaragia mũkarĩanĩra hamwe. Ĩ, waithe wĩ gĩcagi kana ũrarĩ kahacaragu, nĩ gũcaria ũracaragia ũguo, rĩu rĩ Ngai agĩgwĩkĩra kau kaũndũ, wona kawĩra, wona kawĩra rĩ, it is expected indo ici wona rĩ, rĩu mwanjie kũgayana na andũ arĩkũ, na andũ acio. Ĩ, waga gwĩkĩra boundary, ĩ wage gwĩkĩra boundary, wa mbere nĩ watuĩka accessible, na watuĩka accessible rĩ, ndũrĩ hĩndĩ wahota gwĩka maũndũ maku we mwene. Wambe ũriganĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo a personal financial goal. Ndũrĩ kũbanga ũngĩbanga, tondũ mbeca cigĩkinya ũguo nĩ cietereirwo. Nĩ njĩkĩre mathabu makoragwo mekĩire. Nĩ moĩ ũrĩhagwo rĩ, ũrĩhagwo mbia cigana. Ona nĩ njũĩ he mũndũ ĩkũmũrĩhagwo ta cigana. Ndeto ĩyo ĩkoragwo ĩhunjĩte gĩcagi. Ũgĩthiĩ kagigi no eterwo kagigi handũ nĩ makuna tau, nĩ ũkuona e harĩa ũmũthĩ arainũkia kĩbaũ, ũkiuma kũu kĩbaũ kĩu nĩ gĩeterere nĩ kĩbangĩre. Kĩrori-inĩ kĩa road show. Ĩ. Kuma neagwo. Ĩ, maneagwo thate, maneagwo thate hwainĩ gathimũ, eterera gathimũ. Back to school, we na school structure ciothe bithi. Ũbange ũrĩa ũkũmateithia, tondũ ririkana waremwo nĩ kuga no, rĩu we wĩ accessible to everything. Somehow thimũ yaku nĩ yakira mũndũ, nĩ ũkora mũndũ agĩkĩra angĩ by the ona no njuge andũ anyu nĩ ega, tondũ hihi nĩ magĩ contributed in one way or or another. another. No nĩ tũkinyũkithie nĩ tondũ wa society, nĩ tũmaga tũkinye harĩa ona hihi tũtagĩrĩire, tondũ rĩrĩ nĩ wanjia kũhunjio itũra, aciari aitũ na andũ aitũ matiaga tũmaũndũ twa gĩcagi, kwĩna kamweretho, kwĩna tũkundi twa itũra, kwĩna kaharambĩ kwĩna ke handũ. Kũrakuirwo ũtũmagĩrwo gakandi wĩ mwĩkĩre we mamu wanyu no rĩtwa rĩaku na nĩoĩ namba yaku wĩ mwĩkĩre. Wĩ mũgeni wa wĩ gĩtĩo. Wĩ mũgeni wa gĩtĩo, nĩ ndĩragwĩtire niĩ, ndĩramenyire ndũngĩtũconorithia gũkũ, ndĩragwĩkĩrire. Eh? Eh? Nĩ ndagwĩkĩrire abangage we nginya acaragie gĩtĩ kĩnene kũrĩa. tũkundi-inĩ Ũikare nĩwe harĩa chairman mbere. nĩwe chairman nĩwe treasurer tondũ nĩoĩ rĩrĩa machairman magatua gwĩtio kĩndũ rĩ Nĩ gathimũ akona. ena mũriũ ũrutaga inoro Eh. no gathimũ akaho Akahũra. nĩkĩo atarĩtigĩra gatĩ karĩa ga chairman tondũ ndagaconoka ĩ ndĩrathurirwo niĩ ndĩrauga wĩho rĩ ndingĩaga kĩndũ Ndũngĩconorithia mũriũ. ndũngĩconorithio tondũ nĩũgeka atĩa Nĩ ũkaruta mbeca. Watuĩka mwana waremwo nĩ kuga no ũheagwo marĩtwa marĩa cultural. Kwa mfano kamũre nĩ wakĩhikania handũ kũrĩa hikanĩtie makũĩ we wĩ gĩtonga ĩ biũ na ũngĩgetĩkĩra that label ũmenye we na mathĩna mũtikaumanwo. Ũngĩgetĩkĩra? Nĩwetwo ĩ marĩtwa macio nĩwetwo sonko, Chairman. chairman, Bazuu. ĩ bazuu. Kiongozi. Bas Mzito. ũtũme wa gũtũma marehe responsibility gwaku nyũmba. Kamore nĩ hĩndĩ arakĩhikanirie ĩ wewe ũikara na ũyũ mũrere ũrĩa twakũreririo nawe ũgatuĩka warĩrwo nĩ kĩ nĩ society. Warĩrwo nĩ society. Ũkarerwo ga-sister-in-law. Ũkarerwo nginya gacino kana tũrĩa tũngĩ na gatigũka ke iki ũngĩ nĩ okaga nĩ kũhĩtũka kũhĩtũkagĩra. Gakakwama. Ĩ tondũ nĩoĩ atĩrĩrĩ ndũkĩrĩ wa itũra nĩoĩ wakarĩnda wa nyina wakarĩnda aikaraga haha na kwao nĩ njirani rĩu egũkũ Nairobi okĩra gwaku na rĩu wĩra wa ma egũikara kũu Wiki ĩmwe igĩrĩ. Igĩrĩ na ithatũ nginya rĩrĩa we ũkanjia gwĩciria ĩ nĩ haki ndũmagĩra ĩ Kana kana nĩ ngoro ndũmagĩra ũgakorwo ũrathĩna tondũ nĩ wagire kũhota wa mbere nĩ waremirwo nĩ kugaga no wa kerĩ nĩ waremirwo gwĩkĩra boundary. Boundaries, mĩhaka ndũrĩ we. We ndũrĩ mĩhaka we wĩ mwana ũrĩa mwega mwana ũrĩa mũtĩĩku na andũ aingĩ makuaga gũkorwo ũrĩ mwana ũrĩa mwega. Gwĩ hĩndĩ ndaragia na andũ ndĩrera andĩ atĩrĩrĩ rekei tũtige gũkoragwo ciana iria njega tondũ mathĩna maitũ mambagĩrĩria hau wetwo mwana ũrĩa mwega. Mwega. Mathĩna andũ arĩa wetuĩria ciana iria njega kwa mũndũ nĩcio itũraga na thĩna ciana icio njega we wagĩra ũkaumagaria mũrũ wa nyũkwa akagĩra we ũcio akombũka agathiĩ ũguo ũrĩa ũngĩ akagĩa gĩake ũcio ũngĩ. Ũkoerera. Na rĩrĩa ũkaga nĩ mwĩtĩo wake ndũngĩrarekire agĩe kĩndũ mwĩtĩo wake ndũngĩreko agĩe kĩndũ. Na nĩo mahũthĩra. Na nĩo mahũthĩra mbeca cieka atĩa ciathira. We ũgakoraga ciana ciaku kwa mfano wĩna twana no nĩũraremwo nĩ gũtũbanga. Wĩna twana twĩrĩ kana wĩna kana kamwe no kwĩna tũngĩ tũtatũ kana tũigana ũna. Twa andũ aingĩ. Ndũngĩgũrĩra kaga gaku nguo peke yake kana ũgatware out ge gaiki no ũkorirwo na budget nĩgetha tuothe tũiganĩre. Ũtũ-accommodate tuothe. Ũga-accommodate. Nginya waku akaherera o hau. Akaherera ha hau wĩna mamu wanyu gĩcagi na no wende gũthiĩ ũthiĩ ũmũthire na gakiro ga cukari No kũu. No ndũngĩthiĩ niĩ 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 gwitũ gwitũ niĩ ndingĩthiĩ itarĩ na gacukari ka mũtumia wĩ hau njirani ndikwenda kũmũgweta ndagakĩmenye tondũ mami ndangĩtĩkĩra nĩ woka na cukari wa nyina wa ũrĩa nĩ akũmenya uma gũkũ because you belong to To society. the society. That is the biggest stealer of wealth. Black tax nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩnene biũ kĩiyaga ũtonga wa mũndũ ũngĩaga kũmenya. He, gĩthomo kĩu nĩ kĩritũ kidogo na ngwĩre ũũ no nĩ tũrathiĩ tũthomete ikinya gwa ikinya. Wega tũrathecwo kwanza nĩ penicillin nĩ ndũrũ. Ikinya gwa ikinya. Nĩ ndũrũ. Nĩguo tondũ twaga kũmenya black tax rĩ ndigwĩciria nĩ ũrĩ wathiĩ kĩrathi ndiũĩ kana nĩ wathiĩ kĩrathi niĩ nĩ thiĩte irathi nyingĩ no niĩ ndirĩ ndathiĩ kĩrathi kĩrabundithia atĩ ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gwĩka budget yake mbia nĩ ciaingĩra we nĩ wĩkaga budget? Acama ndigũkũhenia. Kamunde budget nĩ kĩonereria kĩa gũkũhe rĩrĩ ona ũngĩremwo hihi nĩ kuga no budget is a very great alternative ya gũteithia gwĩkaga maũndũ mamwe kana kugaga maũndũ mamwe kwĩraga maũndũ mamwe no tondũ waga budget money commands you. Mbeca nĩcio igwathaga. Nĩcio cigwathaga wĩna budget we nĩwe wathaga mbeca nĩ waheo mũcara na ũheagwo mũcara wa ngiri 10 nĩ ciaingĩra. Ona ti nyingĩ twa ici 10 10 twambĩrĩria nĩ njega. nacio. Yes nĩkĩ wĩkaga nacio ũndũ wa mbere mũndũ ambaga kũririkana na kũu ũreragwo ũririkana kũrĩa umĩte mũkũrũ nĩ na nĩwe ĩ na gwĩcokeria ngatho Ĩni. Nĩguo ndũngĩmathĩra riũa-inĩ na ũrĩre riũa-inĩ. Ĩĩ nĩguo of course nĩguo twĩraga na gwĩcokeria kĩ ngatho ũgacoka weka maũndũ macio mothe No rĩ gũciruta circus. Ũkaga cia gũkũria. Ũkaga cia gũkũria. Nĩ njaragia ũhoro wa wonjoria. Na andũ aingĩ manjũria, ĩ mwatha mbeca cia wonjoria rĩ ciumaga kũ? Ũkamenya o rĩmwe mũndũ ũcio rĩ ndarĩ amenya kana a interact na kiugo gĩtagwo budget. Tondũ ithuĩ twabunda nĩ njũĩ hihi nĩguo wabundithio wĩ kairĩtu kanini, ona ũngĩenda kũmenya ũmũthĩ ũyũ, thiĩ harĩ he kana ũguo kanengere ciringi 20 kana ciringi 50. Kĩndũ kĩa mbere gũcaria, acaragia handũ ũguo hena nduka ũguo. Very true. Ambe arĩe. Na mwana ũcio aracaria kĩndũ gĩa kũrĩa kũgũra gĩa ciringi 10. Rĩrĩa agakorwo na ngiri 10 o ũguo noguo ageka. Rĩrĩa agakorwo na ngiri 100 o ũguo noguo ageka. One na mirioni yaingĩra ũguo. Nĩkĩo wĩ ĩ tondũ warutirwo kaũndũ kau kuma wĩ mwana atĩ mbeca nĩ cia kũrĩo. But mbeca ti cia mbeca na gĩthũngũ money is not for consumption. Mbeca nĩ tool ya production. Ũkũrie mbeca icio, ũciarithie mbeca icio, ũcoke ũrĩe kĩrĩa gĩothe ũngĩenda kuma na maciaro ma mbeca irĩkũ? Icio. Ndikwenda kuga atĩ nĩ ũru gũteithia mũndũ, nĩ ũru gũteithia mũciari kana nĩ ũru gũteithia mũndũ mũciaranĩtwo nake, but mbeca citakũrĩtio we ũraheana mbegũ na ndũrĩ hĩndĩ ũgatonga. Ona ndũĩ ũtonga nĩ kuga atĩa. Ũtonga ndũĩ nĩ kuga atĩa we. Tondũ waneo ciringi 10 rĩ, nĩ wamba nĩ watũma gĩcagi, ici ndũmaga gĩcagi cigana ũna, iria ingĩ nĩ wathiĩ nĩwe ĩrathima, he kiugo gũtũmĩrĩte, no ĩka maũndũ macio mothe ciathira. Twekora rĩu ningĩ rĩu nĩ twambĩrĩria rĩu gũcaria ngiri ingĩ 10. Yet gwaku nĩ gũgũkĩte ngiri 10 na cigũthugũkĩte moko-inĩ maingĩ mũno, mĩciĩ mĩingĩ mũno cioka moko-inĩ cikĩona narĩ hihi gũkũ twahota kũndũ kuona handũ tũngĩka atĩa, tũngĩciarĩra. Itonga citirĩaga mbeca icio, itonga cirĩaga maciaro ma mbeca irĩkũ? Icio. Wambe handũ ha kũrutia mbeca mwena ũyũ wa kũrĩa rĩ, wambe ũrie, reke let me use very simple example. Formula twĩtaga 50 30 20. Horera nyitĩrĩra hau ha 50 30 20. Hau nĩho tũracoka. Yes. Ũthikĩrĩria mawaga gũtonga we. Kuma ũmũthĩ ndĩ Mr. No. Andũ kuma ũmũthĩ? Mr. No. Mũnjĩtage Mr. No. Tondũ nĩ wamenya atĩa? Na arĩa othe manjugaga yes, mathikĩrĩria haha wega. Mamenye kuma ũmũthĩ. Kamonde nĩ Mr. No. Twathiĩ mohoro-inĩ ma thaa thita mũthikĩrĩria. Nawe onawe ũmũthĩ ugaga no. Onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburoka irĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mũrĩmi thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa andũ ethĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha gĩcũa-inĩ kĩrenda kamĩtĩ ya IEBC ĩhingũre mũrango ũngĩ wa kũmahe mweke wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura marĩtie thutha wa mĩhang'o ĩyo ya wĩyandĩkithia kũhingwo mũthenya wa ira. IEBC ĩkiuga kana ĩkĩũria andũ arĩa marenda kwĩyandĩkithia mekinyie wabici-inĩ ciao na gũkinyĩria mũthenya wa ira kaunti ya Mombatha kana mũthenya wa iyo kaunti ya Mombatha yandĩkithĩtie aikia a kura 73,218 kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ. Francis Mandini aratarĩria. Makĩaria mwena wa Posta kaunti-inĩ ya Mombatha, aikari ayo moigĩte he bata kahinda ga kwĩyandĩkithia ta aikia a kura kongererwo, makiuga kũrĩ na andũ aingĩ matarĩ mareyandĩkithia ta aikia a kura. Watu wako wengi bado hawajachukua kura. Hata nilikuwa naomba tu kama tunaweza pata muda tena waongeze hata 2 weeks ama 3 weeks ama 1 month na kila mtu apate kura. Na hiyo ndio silaha. Mostly vile hii practice ilianza hatukujua kuwa kutakuwa na deadline. So vile wameongelea story ya deadline, nimesema kwa nini nikose kuja kujisajilisha siku ya mwisho. Maroiga makoretwo magietha ũtungata mũingĩ ta wa gũcenjia ceceni ciao cia kũhũrĩra kura, ũndũ ũrĩa maroiga ũrahanĩka ceceni-inĩ cia icigo mbunge na iria nyingĩ cirĩ kũraya nao. Tunapata wananchi wanakuja, wengi wao pia ni wale wanataka kubadilisha, lakini wanapofika hapa wanapata kwamba ni hapa ni wale wapya, wale wanaosajiliwa kwa kwa mara ya kwanza. Ũyũ nĩ Swaluha Yusuf, abithaa mũnene wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka mwena wa Mombatha. Mombasa County tumefikia 65% kufikia jana tarehe 27, ambao tulikuwa na target ya 73,218, ikiwa Changamwe imefika 70%, Jomvu 62%, Kisauni 67%, Nyali 60%, Likoni 53% na Mvita 75%, ambayo inatupatia average ya 65% kama kaunti ya Mombasa. Athiĩte na mbere na kuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa marekinyagia thĩinĩ wa wabici cia IEBC nĩ kĩa arĩa marenda gũcenjia kura ciao. So watu wengi wamekuwa wakihama kutoka mahali moja kwenda nyingine, lakini wanasahau. So wengine hukimbililia kufata bursaries ama misaada kutoka kwa wanasiasa, alafu baadaye wanasahau kama walijaza fomu ya kuomba kuhamishwa kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Ona kũrĩ ũguo, wĩyandĩkithia ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa ceceni cia Huduma Center guothe bũrũri-inĩ. Katika Huduma Center Mombasa na katika vituo vyote vya Huduma Centers across the country, uandikishaji wa kuchukua kura bado itaendelea. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ona mwena wa Thika kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, atongoria mwena o marenda kamĩtĩ ya IEBC yongerere mahinda ma andũ ethĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Moigĩte aingĩ ao nĩ marahingĩrĩirio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kuma mũthenya kana mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru nginyagia mũthĩ wa ira, mĩhang'o ĩyo ĩgĩkinya mũthia. Oho ningĩ nĩ morotete thirikari nĩ gwĩkururia mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa ibandĩ kũrĩ andũ ethĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Thika Moses Ngigi aratũmenyithia. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kiambu, George Mara, nĩ ũrĩtie kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ IEBC gwĩtĩkĩra kuongerera thikũ cia akenya kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, akiuga akenya aingĩ matinona mweke wa kwĩyandĩkithia kĩmumu kumana hihi na mĩhĩnga mĩingĩ ta gũkorwo nĩ kũrarĩ na mbura thikũ-inĩ cia mũthia cia kwĩyandĩkithia. Na no tũkĩũrie thirikari, tondũ thirikari ĩno nayo ĩkĩrĩ o itũ na ndĩgĩikaraga kũrĩa gũtarĩ mũingĩ, ĩikaraga kũrĩa kũrĩ andũ, ĩtĩkĩre anake aya, mbeũ ĩno njĩthĩ yumĩrĩte, ĩheo mũthenya ũngĩ ũmwe, ici thikũ 3 kana wiki ĩmwe, ĩhote kũrĩkia kwĩyandĩkithia. Mwena-inĩ wake, Joseph Gĩcui, ũrĩa nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa Juja, agĩtetia thirikari kumana na kĩrĩa arauga nĩ gwĩkururia harĩ kũheana ibandĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ, na mũno makĩria kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Nĩtuonete kwĩna thĩna mũnene gũkũ mĩena ya mũrĩma, tondũ mwena wa kĩrĩma nĩguo tũrona IDs cira take very long, kahinda kanene mũno nĩ kũ-issue tũgĩ compare na some areas. Thĩna ũcio nĩ ũtũmĩte especially ayuthi aitũ kana mbeũ njĩthĩ ĩkaga gũkorwo na IDs, na rĩu nĩ tũrathaitha thirikari ũhoro ũcio mamenye nĩ ũrathumbũra andũ aitũ aingĩ. Oho akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Juja, Gĩcui no orĩtie mbeũ njĩthĩ kwaga kũnoga harĩ thabarĩ ya gũcenjia ũtongoria wa bũrũri. Kwĩna makĩria ma ID kana itambulisho more than 2000 iria andũ matokĩte gũ collect. Ũcio nĩ ũhoro ũratũmakia mũno, because ithuĩ tũrenda gũcenjia thirikari, tũrauga nĩ tũrenda maũndũ mathiĩ na mbere, development, no tũtarĩ na kandi ĩyo tũngĩaga gũka tũthurane, and the only way ũngĩthurana nĩ woyete ID ĩyo. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigia. Thaa 6 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6, na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthurana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũrĩmi, nĩ ũkoretwo ũgĩetha kũrĩa baita ĩkuma wĩna ngũkũ, ng'ombe, ngũrwe na irio ingĩ ciothe mũrĩmi akoragwo nacio. Nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ irio cia Nice Choice Mkombozi Feeds. Nice Choice Mkombozi Feeds, kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Baza thaa 6 mũthikĩrĩria ina ndagĩka 8 mũciĩ ũtugi na ũtana Inoro FM. Harĩa hothe ũrĩ, thank you, thank you so much nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtua Inooro FM ceceni yaku kũna. Na ũmũthĩ nĩ Wednesday, Wednesday ya tarĩki 29 mweri wa kana mwaka nĩ wa 2026. Twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũico rĩa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka. Asante kinya kuri we ukinyite kuria mwena wa SMS gwa 22989 na timu ya Facebook, asante sana ona aria meka waru ta mundu wetagwo Njoroge Trocadero. Njoroge Trocadero arauga umuthi turathoma uhoro wa stinginess. Ũrĩa tũgũtuĩka stingy kanĩguo ĩ ĩno nĩguo mũng'athia mothe mũthikĩrĩria tũragũthomithia gũkorwo wĩ mũimani. Ti mũheani na mũtugani. Ata gũkararia rwĩmbo. No twauga discipline nĩyo most important na kuga no ti kuga ũru. Aca, ti kuga ũru. Na kiugo no nĩ sentence ng'ima ĩtarabatara gũtaranĩrio na to nginya ũkoragwo you are always available. Na andũ mahũthĩre hakiri. Matige kũhũthĩra ngoro. Mũtige kwĩciria na ngoro, mwĩcirie na hakiri. Na rĩu he mũndũ ũkũragia haha atĩrĩrĩ, gĩthomo gĩkĩ ũratũthomithia rĩ, gĩtirathiĩ mũgarũ na Bible harĩa ha mercy and love? Gĩtirathiĩ mũgarũ na maandĩko tondũ rĩrĩ maandĩko-inĩ mothe reke ngwĩre na handũ hothe harabatara mbeca, kana handũ hothe mbeca igwetetwo, igwetete from this angle, teithia mũndũ kana te gũteithania ti ũru na tũtirĩ hakuga atĩ tũtigateithie mũndũ ũrĩa ũngĩ, but ũteithio ũcio wa mbere wambe ũkorwo ũrĩ budgeted, atĩ nĩ kũbanga ũbangĩte. Ona gũthiĩ kũhotha, ndirĩ mũmĩthomi mũno ĩ. Nginya kũhotha, by the way. Ndirĩ mũmĩthomi mũno no nĩ yugaga atĩrĩ o mũndũ etuĩre we na ngoro yake kĩrĩa angĩenda kũruta, ti kĩrĩa ũkũtindĩkĩrĩrio ũrute. Kĩrĩa ũngĩenda kũruta. Kĩrĩa nĩguo wambe ũbange we kĩrĩa ũngĩka atĩa. Ũngĩhota. Ũkũhota kana ũngĩenda kũruta. No ũthiaga kũrĩa ũkerwo ruta nginya ũturwo. Ruta mothi waku kana waheana na kameni ũkagaĩrwo nako. We we By the way, ahunjia mauga ũrute nginya ũturwo. Nginya ũturwo. Kĩrĩa ũraruta ũturwo. Waheana na Ũmũhe gĩitĩrĩro akene. mũiga atĩ we ũturwo akene, we ũturwo. Waheana na kameni ũkagaĩrwo nako, waheana na gĩitĩrĩro mũigana no ũcio. Rĩu rĩ ona heana na Na kameni na kau. Kameni kau ũbanjĩtĩte ciringi ciaku 10, ndĩrenda kũheana ciringi tondũ nĩguo nduĩte na ngoro yakwa. No ti ũrĩa mũndũ athiaga werwo ũrute nginya kaba ũkombe, oya thimũ komba, komba komba, ndũngĩgekora kũu ũgĩkomba nĩgetha ũheane, tondũ ũraheana kĩrĩa wĩrutĩire na ngoro yaku na kĩrĩa wĩkĩire mathabu. Na andũ arĩa mathiaga kuona Jesu kana gũthiĩ gũcaria Jesu rĩ, Jesu ndacaragio nĩ irimũ. Maandĩko athiaga gũcario nĩ wise men. Wise men. Wise men nĩkĩ marĩ nakĩo? Makuĩte ngũrũndi, makuĩte thahabu, betha, betha manemane. Icio those acio nĩo metirwo wise men. Tondũ marĩ na kanyamũ handũ. Ah, tondũ Nĩguo. thahabu ndĩngĩkorwo na anyone. Ah, ah. Ũguo no mũhaka ona ũgĩthiĩ gũcaria Jesu rĩ, Twarĩ tũtang'a. you must be wise. Tũtang'a ona ũndũ twarĩithia. Nĩguo ona wenda gũtuĩka mwega rĩ, Ah, you ta must. good Samaritan rĩ, there were so many Samaritans. Why was this one good? Tondũ there are so many of them, but why was this one good? Tondũ arĩ na kanyamũ angĩhota kũrĩhĩra mũndũ thogora wa thibitarĩ. That's the only thing that makes you good. Ũtarĩ na kanyamũ rĩ, you can never be good. Oh, so nĩ tũcarie kanyamũ gaka na gatikuonekana Yes, gũkũ no angĩkorwo. Yes. Ũyũ no ũkoragwo kwĩ wa twakarĩrĩ tũingĩ twĩ gũkũ kana tũcaimo tũingĩ, but the good one nĩ ũcio wĩna kanyamũ. Ũcio wĩna kanyamũ, ũcio wĩna kanyamũ no we good. Ũcio meraga tũthiĩ tũkarĩe ranji akarĩa ndaranegena. Aca, that is being a good child. No ũgũkuĩra ha haha wega waku, ũgũkua wega waku ta kĩgwa. Na wahara mauge ũrĩa warĩ mwanangi. Bas ĩ ũngĩona ĩ ta mũndũ atuĩkaga ndwĩbangaga na waga gũtuĩka ndwĩbangaga werĩ, ũcokagĩrio mũrigo ũrĩkũ? Ũcio. Ũcokagĩrio mũrigo ũcio. Oi, Ũguo ma. njĩraga mũndũ nĩ wega korwo na mbia. Tũkĩrĩkia ũkũnjĩre ngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ, he formula andũ mangĩtũmĩra ya kũ budget. Mĩnyitĩrĩre hau. Okay. Yuma ya 50 30 20. Hau nĩho tũroka oro rĩu, tondũ mũthikĩrĩria, tũrenda gũgũtwara cukuru wĩhotanĩire, cukuru wa airĩtu, nĩ ũndũ wa we ũracaria handũ ũngĩtwara mwana waku wa kairĩtu thĩinĩ wa cukuru wa secondary. Twagũtwara thĩinĩ wa cukuru wa St Lucy Kĩrĩrĩ Gaza. Cukuru ũyũ ũkoretwo kuo makĩria ma mĩaka 33. Nĩ wa mĩthingi ya ũkristiano, tondũ nĩ cukuru wa kanitha wa Gatoreki. Gũkũ kwĩna competency based education ya CBE, kũrĩa arutwo a grade 10 nginya grade 12. Kwĩna 844 nĩ ũndũ wa arutwo a form 3 na form 4. Cambridge system nĩ ya year 7 nginya year 13. Irathi cia St Lucy, ũndũ wa mbere nĩ modern, mena computer lab, mena library ya gĩkĩro gĩa kisasa, mena science laboratories, mena art na designer studio. Nĩ ũndũ wa arutwo a home science, mena nginya facilities iria ciagĩrĩire. Gũkũ irio cia arutwo nĩ balanced diet. Dormitory ciao kana gwa gũkoma nĩ kũndũ comfortable na kwĩna space ya kũigana. To ũguo tu, arutwo methambaga na hot shower. Kwĩna resident school nurses, nĩ kuga mwana waku ũkũ ekũu ona angĩnyitwo nĩ kaũndũ karabatara ndagĩtarĩ, kuna nurse uko ndani. Arimũ ao nĩ highly qualified. Kwĩna counseling services. Macio mothe ũkamona thĩinĩ wa cukuru wa airĩtu wa St Lucy Kĩrĩrĩ Girls. Ũngĩenda kũmarĩria, no mahũrĩre thimũ namba 0706 15 1660. 0706 15 1660. Mũrutwo waku ekwa St Lucy Ikĩrĩrĩ ahana te mũciĩ, tondũ nyaratangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Na gũkũ tugaga elimu ni uhai ama knowledge is life. St Lucy Ikĩrĩrĩ Girls Secondary School. Partner with us in unlocking her full potential. Very good. Ah, hiyo iko best. 50 30 20. Oya karamu, mũthikĩrĩria. Good. Tũracaria njĩra ya kweheria kana gũgũteithia kwĩbanga. Tuga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ matiabundithirio ũhoro wa kũ budget. Andũ aingĩ monaga waigua kiugo budget, ũgeciria ĩrĩa ya thirikari, ũgeciria mũndũ nĩ gũthimĩra aragũthimĩra. Ĩ na andũ aingĩ nĩ njigua gũkĩinwo ndũcaragia mbia nĩgetha ũcige wega, nona maũndũ ta macio, na no wega. Mbeca cinjige wega. Tinde cige wega. Ĩ, no nĩgetha cikũige wega we, imbeca icio cikũige wega, money must be budgeted nĩgetha ũhote gũcommand kana gwatha mbeca icio. Tũkĩiga ũhoro wa 50 30 20, tũrauga atĩrĩrĩ, wĩna ngiri ciaku 10 rĩ, 50% nĩ 5,000. Icio nĩcio basic need. 5K. Nĩ basic need. Basic need. Na basic need ĩyo yagĩrĩirwo kũiganĩra maũndũ maku mothe basic. So basic need turauga ũrĩhe nyũmba, wĩhumbe, ũrĩe, ona ũteithanĩrie oha o hau. O hau. Maũndũ macio ciganĩre hau na citikaume hau. Ĩyo nĩ 50%. 5,000 nĩ ciehera. 3,000 rĩ, that is 30% rĩ, reke tũcitware kwa emergency, tondũ nĩ gũkaga kaũndũ kana Mũru. kĩũndũ, ĩ kĩũndũ gĩtaraire gĩgoka, na gũtirĩ kĩndũ gĩathonire kengwĩre. Tokorwo wĩ haha ũrĩ, ũnyitwo nĩ kĩũndũ, wanjie gũcoka na thutha ũgĩthondeka ka WhatsApp group. Eh? Andũ megũteithagia makiuga ngai na nĩguo oneka tarĩ mũirĩtu wĩbangĩte, no nĩ egũgũteithia, no na gũkũ thutha no maranyugunya makiuga ai na nĩguo oneka gekĩte atĩa. Ũgacamba. Ndũkanetware thoni-inĩ ta icio. Iga 30% ya mbeca icio for emergency fund. Waciga kũ? Mũno mũno rĩ, no ũcige ĩ money market fund. Na ndauga money market fund tondũ rĩrĩ, mbeca icio wa mbere nĩ mbeca icio nĩ safe, mbeca icio nĩ accessible, na mbeca icio nĩ irakũra. Nĩ iraciara. Icio nĩcio itũmi ithatũ njega biũ cia gũtũma wĩige mbeca harĩ in an emergency fund. Safe. Mbeca icio nĩ safe, mbeca icio nĩ irakũra, na mbeca icio nĩ Nĩ accessible accessible, within the shortest time possible, atĩ no guge kaũndũ ũciguthũkĩre. 20% rĩ, 2K ici ciatigara. Ciatigara rĩ, icio nĩ mbeca wathiĩ kũiga handũ ciciare. That is investment amount. Oh, investment. Amount. Na rĩrĩa ũkanjia kũmenya mbia rĩ, tũrutagia mwena ũyũ wa investment. Wambe ũkunye ici 2% nĩcio cia mbere. Wambe weherie 20%. 20%, I mean. Ĩĩ, icio nĩ waiga no reke ciciarage, tondũ cigũka mbeca cigũkĩte gwaku cicarie gwa gũciarĩra. 20% reke ciĩke atĩa? Ciciare. Ici mũndũ aririkanaga i ona ndũtuaga wĩ nacio. Ona wĩna 10,000 ũguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkuona inyanya. 2K 20% haziko. Ĩ haziko. Wĩna 100,000, amba ũtare 20 itirĩ ho. Ndũrĩ ũgĩtwo ũkĩhũrĩrwo gathimũ, wetara mathabu ma ũratara mathabu ma 80,000. 20 Percent. Hatirĩ. Eh. Nĩguo Mm. icio nĩ wathiĩ waiga ũramenya he handũ cirakũra. Ciathiĩ gũciara icio. Ciathiĩ gũciara. Mm. O kũrĩa waciga gũthiĩ Mm. gũciarithia thiĩ ciciarithagia. Mm. 30% rĩ Mhm. nĩ emergency fund. Ĩyo nĩyo ya kerĩ rĩu. Na no ũkorirwo wĩ mũkĩgu Mhm. gwĩka ũndũ ũngĩgitĩra Mm. kaũndũ atĩ ndũkoragwo wĩna kaũndũ ũngĩhota kwĩgita nako kĩũndũ kĩngĩũka ũteharĩirie. Mm. Ĩ atĩ icio nĩcio ũratũmĩra. Mm. Aa no ũkorirwo wĩ mũkĩgu maũndũ megiĩ kĩ mbeca. Mm. Eheria rĩu 50 rather the 30%. Mhm. Ciehera. Nwaciga. Maũndũ maya maku mothe Mhm. maiganĩre harĩ 50 Mm, percent. percent. Hau niho no yũkagĩra wega Mhm. tondũ ũkũbangĩte Mm. cia wabanga ciothe ciĩka atĩa? Nĩ ndarĩha Ciathira. nyũmba. Nginya kũheana kwĩrĩ o hau ngiri ĩrĩa ũtũmagĩra mathĩ ĩrĩ o ha. Ĩrĩ o haha basic. Ĩrĩ o haha basic. Ha 50% Yes. ĩno. Rĩu wakorwo nĩ mũndũ akwĩre Mm. he kĩna kana ndũmĩra nĩ tondũ wa ũndũ mũna Mm. cikĩrĩte hau Aha. automatic no Oh. ũtakĩrĩ Tondũ ndũrĩ. Ndũrĩ. Hauna. Hauna. So nĩ wamba wa budget mbeca ciaku most Ĩ. important. Kabisa nĩ waciatha 20% thiĩ ũgakũre harĩa. Ĩ. 30% we nĩ ũngĩngitĩra kũngiuma kaũndũ 50 tũbange rĩu nacio ciana haha. irie Ĩ. ciĩhumbe Maũndũ ithome mothe, maũndũ ũrĩhe mothe. nyũmba macio Bas. mothe ũthiĩ Cigana. ndunda ciaku kũnĩ ũthiaga ndunda Ĩ, ciaku nĩ harĩa ha 50 ndũkeime Itiguo? ndunda. Ĩ. Itinitarĩtie? Ah. Bank. Rĩu kena. Ndunda. Itinitarĩtie? Kena. Itiguo? Ndĩtũrĩre. Ĩ. O haha. Inũka gũgĩkĩa. Wega. Ha 50 No menye nĩ 50 50 ĩno. Nĩ 50 ĩno. Na ndũrĩ hĩndĩ ũkoneka ũtekũmenya maũndũ megiĩ mbeca na mbeca nĩ cirĩkwendaga tondũ nĩ ũmenye he irakũra he cirakũgitĩra ici ingĩ kura raha we pona raha Kena, we kena kena tu kena tu kena tu tondũ nĩcio nĩkĩo ciĩ hau. Ĩ. Kena. Hau hakena no tũrerwo na ngoro njega. Ĩ, harakenia mũndũ ĩ. Tondũ nĩ amenya 50 ĩno ciratigara cia gũkena. Mahĩtia harĩ 50 ĩno rĩ. Hatirĩ cia 50 gũkena. hatirĩ exactly. Rĩu 50 no 50% rĩ nĩguo cigane ha gũkena rĩ nĩ wambirie ũkunye cia gũkenya gũkena mbere mũgianage na landlord. Rĩu we wĩbange. Ũrakenyuire rent. Ũrakenyuire. Rĩu wanjie rĩu kũ prioritize maũndũ marĩa harĩa harĩ ga 50 gaka wambie rĩu kũ Atĩrĩrĩ. prioritize maũndũ macio. Ciro waku kairĩtu karĩa gaku rĩ Ehe. kagwetia cia njuĩrĩ rĩ Mhm. ũgacoka harĩa budget-inĩ O haha. ũkona hatirĩ Ehe. ũgakera Ah, reke ngwĩre kĩndũ kĩa mbere na no nguga ũguo ndirĩ ndona tene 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 ona tene menjagwo turo ũigue matarĩ ona kĩndũ na gũtirĩ mũndũ wa ũrĩ warora tondũ ndanathondekwo no ma nĩ atĩrĩrĩ twagĩrĩirwo gwĩciria kũ increase Mhm. our 50% Mm. nĩgetha ĩiganĩre maũndũ marĩa mothe tũreka atĩa Mm. tũngĩenda Mm. no ĩndĩ yothe wambĩrĩria kuona ciĩ ng'ima ĩ ĩrĩ 100% Mm. ndũrĩ hĩndĩ mbeca mũkahotana Mhm. na ndũrĩ hĩndĩ mbeca ciaku cikaigana nĩkĩo mbeca citiganaga ĩhĩ Mm. mbeca nĩ ciganaga na Mm. ciganaga na njĩra ĩno Mhm. ciganaga wanjia gwĩkora ũrathondeka mbeca nyingĩ gũkĩra mahũthĩro marĩa wĩ Wĩnamo. wĩnamo Nĩ possible. Of course if you're financially free that means Mhm. ũrathondeka mbeca nyingĩ Mhm. gũkĩra mahũthĩro marĩa Wĩnamo. wĩnamo nĩguo Mm, mm. wathondeka ciringi ngiri o mũthenya Mhm. na wathiĩte mũno tũmagĩra 200 ona ũngĩkwo atĩa tũmagĩra magana maigana Merĩ. So ngauga atĩrĩrĩ black tax tondũ no no ndĩmĩte na njĩra ĩngĩ ndĩmĩte nĩ kũ recycle ũra recycle poverty. Mm. It is a poverty recycling system. Nĩ kũhorania ũrahorania thĩna nĩgetha we wĩna mbeca ũhote kweheria kĩũndũ gĩkĩ gĩkume piũ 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 kĩhere rĩ Mhm. wagĩrĩirwo kwamba gũ create tũngĩta family system. Mhm. Ũ create family system, System. Warĩkia wehera no budget Mhm. create kĩndũ tũngĩta family Family system system. wĩyũrie atĩrĩrĩ Mm. tondũ ndũraga heaga ũyũ mbeca cia ithe nĩ school fees kana nĩ Mhm. cia mamu wanyu kana nĩ mũciari he kaũndũ ũmwĩkagĩra atĩ Mm. nĩ atĩa wega ũngĩka kana Mhm. mũngĩhota Mhm. gũthondeka kaũndũ mbeca icio ciciaranage cio cienyewe Mm. ategũkũhoya icio wamũhe icio igaciare yes, bado. ũgeciria atĩrĩ handũ ha gũkũneaga 2000 o mũthenya rĩ Aha. nĩkĩ ingĩka kana nĩ system ĩrĩkũ ingĩthondeka ĩgũciaragĩre mbeca irĩkũ icio ici Mm. andũ aingĩ tũtionaga ta twagĩrĩire kũbundithia aciari aitũ wa mbere tũtionaga ta twagĩrĩire kũbundithia aciari aitũ maũndũ megiĩ mbeca Mhm. tondũ mũciari waku rĩmwe nĩwagĩrĩirwo gũkũmũikaria thĩ Mm. hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na indo rĩ Mhm. ti cia itũra Mũkũrũ rĩu ũkamwĩra ĩ nĩ ũkũmũikaria thĩ Tondũ to large extent maũndũ marĩa maingĩ tũkoragwo namo makoragwo nĩ kũrĩa akũ-exposire na ndũĩkaine na kũu kũrakuirwo ndũĩkaine. No nĩ arathire na ara pledge na araheana namba yaku ya thimũ. Arekire ũguo nĩkĩ? Tondũ Wĩ mwana ndũmũbundithĩtie. Wĩ mwana ũrĩa mwega. Mwega. Na wega waku And you ndũmũbundithĩtie. Don't know how to say no. Na ndwĩ how to say no. Nĩ tũthondeka tũmaũndũ tũingĩ. Kwa mfano, ona reke njuge kaũndũ niĩ na nĩ njaragia ũhoro wakwa mũno. Ĩhĩ, andũ makorwo ndiendete mami witũ, no nĩ njendete mathĩ. Nĩ tũthondeka tũkundi ona twa gũthiĩ kuona aciari angĩ, tũgathondeka tũkundi twa gũthiĩ kũmakĩra. Niĩ nĩ ndakĩire kahinda keho, nĩ ndathire na ngĩakĩra mathĩ, no thutha wa gũikara ũguo nĩ nyonaga nĩ ndehĩngĩcire. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Na ti mathĩ itendete, ndabuataga kaũndũ karĩa tũmwana tũmũgĩkũyũ ta Simon na ũyũ mũrata wakwa agĩthiĩ gwĩka agĩa na indo rĩ, atũgĩrie mamu wao ona. So, nĩguo ndenda wendaga. Ndendaga ndĩna tũbeca, ngĩoya tũbeca ngĩthiĩ ngĩakĩra mũkũrũ, na reke ngwĩre ndaganĩrwo. Nĩ mũkũrũ rĩu kana itũra? Itũra igima, mũndũ ũrutaga wĩra Nairobi na nĩarakĩire nyina. Nyina. Ndaganĩrwo, reke ngwĩre, ũngĩonire kũu andũ magĩtungumania nĩ ũrĩa ng'ani Tondũ ng'anirwo. mũgwĩka nginya housewarming, eh? We we eh? Eh? Kwa bathiĩ twaminagia atĩ wega ta ũyũ wa mwathari tũngĩwona kũ? Tũngĩwona. Tũngĩwĩiga inoro nĩgetha Wega ndũkawonagwo. Ta ũyũ wa mwathana. Tũngĩwĩka atĩ wĩigwo inoro nĩgetha twĩke atĩa? Mawonage. Mawonage. No kumbe ndiamenya nĩ kwĩhĩngĩca. Ngĩra atĩrĩrĩ, ndatũmire roughly 3 million Kenya shillings. Three, roughly, eh? Nĩ example ndĩraheanaga handũ hangĩ. Ngiuga atĩrĩrĩ, ngĩakĩra mathĩ, niĩ ndĩraga kũmũtũgĩra ti njarĩ, no ndendaga atũgĩre hanini. Na mũthenya ũrĩa ndamwakĩire nyũmba rĩ, nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, no ndĩmũcaragĩria kanyamũ ga gwĩka atĩa, ga kũmũ maintain, ka black tax o kau ndaria ũhoro wago. No ngĩra atĩrĩrĩ, korwo nĩ ndoĩ rĩ, mbeca ici rĩ, ici 3 million, ici 3 million rĩ, narĩ korwo ndathire ngĩcionjorithia handũ, ndigũthira ngĩgweta tondũ ndikĩrĩ ti wega kuga ũguo. There are so many special funds in Kenya, na most of them rĩ, nĩ gũkũhe around 20 or 30 percent. Percent. Nĩguo mbeca icio assume nĩ ndathire ndaciga milioni ici 3 rĩ, nĩ ndaciga mwaka mũgima, ndona 900. Ingĩabatarĩte kũ delay decision ĩyo ya gwaka na mwaka ũyũ ũmwe. Mwaka ũgĩthira ndĩna magana makwa 9 maciarĩte igũrũ tathithinĩire we. Ĩĩ, tathirĩnĩire we. Na milioni 3 cirĩ oha. Irĩ Cirĩ o oho, harĩa. Nyanjĩrĩrie gwaka mwaka wa kerĩ rĩ, ndirĩ na ingĩ tacio, thiĩ na magana mbere, 9. Tondũ ndirĩ mũteng'erie nĩ mũndũ. Mwaka wa gatatũ rĩ, nyũmba nĩ yarĩka. Nĩ yarĩka. Na ndĩna ciaku 3 irĩ oho. Ciĩ harĩa. Njoke nĩ tondũ wa kũmwenda rĩ, ndĩmũtransferire mbeca irĩkũ? Ici milioni 3 rĩu. Ici milioni 3. Ũngĩgayania 900 divide by o mũthenya mwaka mũgima rĩ, icio nĩ 75,000 shillings a month. Mamu wanyu ta imagine harĩa arĩ ndagĩka ĩno ena mũcara wa ngiri 70 o mweri. Andirikanagia hĩndĩ twĩ twana taugaga nderorire ngĩona ngĩna wa Kenyatta no arika Ngĩona Moi. Aikarĩire sofa. Aikarĩire sofa. Mami nĩguo angĩikaraga ta ici ena nyũmba na ena mũcara, ndangĩkahoya mũndũ. That is a system created kweheria black tax. No niĩ ndatũgĩririe black tax, ngĩciria ngwambĩrĩria na gwaka. Ũgĩcagũra ngumo. Yes, ndacarũrire ngumo ng'ano na ndaganĩrwo biũ, reke ngwĩre. Wega. Itũra ndaganĩrwo biũ, ndaganĩrwo biũ na ngĩheo mbũri tũkarĩe mũciĩ. No nĩ ũrimũ ndarĩ na naguo. Naguo. Korwo nĩ ndoĩ rĩ, ingĩciria nĩ system ĩno ĩrĩkũ ingĩ create njehererie mami kĩũndũ kĩu gĩa atĩ no mũhaka ahoe nĩgetha athiĩ tũmaũndũ twake nĩ wa ngirũndi, agĩthiĩ tũmaũndũ twake twa ngirũndi na nakũu gĩcagi. Na ũmũthĩ ndangĩnina ngiri ciake, ndangĩninaga ngiri icio 20, nĩ angĩcĩvaga na ngiri icio 50 mũtũrĩre wake wothe rĩ, ingĩkamwehereria gĩconoko kĩrĩkũ kĩu. No mũthũ ndamwakĩire nyũmba, no ndangĩrĩa nyũmba ĩyo. No njokaga mũhuko. So in most cases twĩkaga maũndũ gĩcagi tũgĩcia nĩ gũteithia tũrateithia, no nĩ kũbandi tũrabandi poverty. Acio nĩ gũitĩrĩria tũraitĩrĩria thĩna maĩ nĩgetha ũkũre. Ũkũre. Tũra create environment ya thĩna wĩke atĩa? Ũkũre. Ũkũre. Hĩndĩ ĩrĩa wateithia mũndũ wanyu rĩ, ũtũmaga wa mbere ũtũmaga ndagecirie, tondũ kamonda itũ akĩrĩ wĩra ndeciragia. Reke ngwĩre, andũ aingĩ ũngĩmoria matirĩ mũbango tondũ kamonde wao e wĩra. Nĩ moĩ. Nĩ moĩ There e is wĩra. someone will always come through. Yes, matirĩ ũngĩmũria mũbango wake we nĩ ũrĩkũ, ndarĩ. Tondũ nĩ aramenya mwatha wao. Nĩ agũka, nĩ agũka, nĩ agũka arore mathĩ, nĩ agũka arore kĩ. But mũngĩikara thĩ ũthondeke a system ĩkweherie system ĩyo yenyewe ĩgeneretage mbeca irĩkũ icio. Icio. Wa mbere nĩ mũranwo na thĩna na ndũrĩ hĩndĩ ũgakora atĩ ũkĩhoerwo atĩ maũndũ metagwo generational generational curses, tondũ gũtirĩ kĩndũ ta generational curses. Gũtikoragwo. Cia kuma kũ? Taigua atĩrĩrĩ, ai atĩrĩrĩ Gũtirĩ mwatha. kwaria ma, those are generational habits. Nĩ guoya kwendagĩrio. Nĩ guoya wendagĩrio. Gũtikoragwo generational curses. Gũtikĩrĩ, nĩ generational habits. We ũrĩa wakũrĩ cũcũ wanyu agĩka na mbia rĩ, nĩguo nĩguo mamu wanyu ekaga, na nĩguo nawe wĩkaga, na nĩguo mwana waku areka. Those are generational habits. Icio nĩcio tũthiaga handũ tũkerwo tũrĩhe because they are generational curses. Somebody create a sin to monetize forgiveness. Nĩguo nĩ Ũguo waki tũbatiĩ kũhũthĩra hakiri. By the way, kari cia hakiri nĩ ciake, by the way. Entitlement nĩ kĩ? Entitlement nĩ rĩrĩ, ndũraikara ũgeciria we kĩndũ gĩkĩ no wĩĩkĩre ng'ania wanyu ena mbia na ũkabiri tarĩ ciaku, indo iria nacio nĩ ciaku we. Na especially mĩciĩ mĩingĩ, reke ngwĩre, waingĩria mũndũ wanyu hau, rĩu ũingĩrie mũndũ wanyu hau, onaga mbeca cia brother, cia brother yakwa nĩ ciakwa na nĩ agĩrĩire kũ, yani ona ũkĩmũima nĩ ta ciaku, nĩ ta mũraiganĩire wĩra kana biacara kana mũcara nĩ ta wanyu nake nĩ ta we ũhangaga ĩyo mũima nĩ baba njũru, ũkamenwo ũgekwo atĩa. No niĩ rĩrĩa ndamenyire ma na ma ĩyo ĩkĩngũra ũkombo-inĩ, nderutirie na kugaga no na ngaigua tu ndĩrĩ o sawa. Do we have family members who are suffering from that entitlement? 99% of the people do. Andũ aingĩ arĩa twĩ nao, na ti tondũ wa kwenda, tũreretwo ũguo, tũciarĩtwo ũguo, ona we noguo wĩka. Njĩkaga. Wĩkaga na wĩiguaga mũndũ wanyu agĩkũima kĩndũ tarĩ indo ciaku ũra arakũima. Tondũ gĩake nĩ gitũ. Yes, success ĩno rĩ, nĩ gũkwĩrĩte success ĩtuĩkaga ya mũingĩ. Nĩ ithuĩ tũrahoire wakarĩ arona wĩra ũrĩkũ. Ũcio. Nĩ ithuĩ tũmũrerete, nĩ ithuĩ tũmũtho, ona mũndũ ũtarĩ wa gũthomithia ona Ta ha. Rĩu mwatha atĩrĩrĩ, Aingĩragwo. Mwĩ bamĩrĩ rĩngĩ ya andũ atano, eh? Aciari nĩ maremwo kũmũthomithia inyuothe atano, mwacagũra ũmwe ũrĩa ũranyita, athiĩ athoma, athiĩ ma university na atuĩka mũndũ mũnene na agĩa mabeca, tũhũte ena indo. Mũtikũhũte na indo niĩ ndĩ nacio rĩ, create system ya kweheria thĩna wa mbere, tondũ gũtinda kũhũnia ndarĩ ĩ nĩ ndakũhe mũtinararĩra rũciũ mũtinararĩra ũrĩa ndĩreka. Actually nĩ environment njega ndĩrathondeka ya thĩna ũtũre ũkũraga handũ harĩkũ? Hau. Hau. Reke mũndũ arare mũthenya ũmwe ahote amenye gũcaria. Wĩna indo Nairobi nao mekũrara makĩhoya nyitwo nĩ kĩrumi. Ĩ nyitwo nĩ Nĩ hathi handũ kĩngĩnyitĩrĩra kĩrumi kĩu kĩrĩ gĩa kũnyita we. Eh? Nĩ kũmakio tũmakio tondũ twambaga kwenderio guoya tũkaũgũra, ona tondũ currency ya black tax nĩ guilt. Nĩ guilt. Ndiũĩ guilt. Kũigua wĩ guilt. Ĩ, Nĩ kũigua wĩna nĩ gwĩcokia. Nĩ gwĩcokia. Tohĩtĩirie mũndũ kuga no ũtindaga ũkĩmĩhamba ũkamĩhurahura ũguo. Mũndũ akona sina ubaya. Nĩgetha ĩtĩke atĩa? Ĩtĩkĩrĩke. Ta imagine weka maũndũ maku mothe ugaga yes, ũrĩa ũngĩhĩngĩca nĩ mũtũrĩre. We. O wacemania na mũndũ. Okay, ndirĩ mugi, no rĩu kuma ũmũthĩ rĩ, reke njĩtagwo Ruth wa Karĩndĩ Ndeithi no. Na reke ngwĩre, ũtonga waku wambagĩrĩria hau. Amen. Cigino ciaku cia kwagĩra ciagagĩra ha. Amen. O ta ũrĩa maũndũ mamwe ũngĩcemania na mũndũ ũguo wĩ wene njĩre ah wakarĩ ndũka ngũtware. Kwaria na Kamonde mayao. We nawe Nĩguo. wĩtagwo? Niĩ ndĩrĩtagwo Simon Kamonde no. Bas. Na tiga gũtinda ũkĩmĩtarĩria, noyo nĩ igana tiga kũigua ta wahĩtĩria mũndũ. Reke society ĩmenye atĩrĩrĩ, onawe mbeca ciaku nĩ ũhotaga gũciatha. Indo ici wĩna cio coka moko-inĩ maku rĩ, tuĩka not just a custodian, mũndũ ũngĩhota gũciramata, ndiũĩ gũciramata wega cikũre. That is why ciumire kũrĩ andũ aingĩ, cioka Kwaku, moko-inĩ moko-inĩ maku. Maku. Ũcikũrie, na wacikũria rĩ, Nĩ igũikara. Cikare na ciheanage na ũkũragie rather na ũheanage kĩrĩa kũrĩa guothe ũngĩenda kũheana tondũ wĩna Wĩna nacio. cio. No ithuĩ tũheanaga kĩrĩa tũtarĩ, ũgakomba, na nĩkĩo wonaga nona program imwe itagũtira gĩcigweta rĩtwa, maybe online program cia gũkomba citi mũndũ ndũngĩthiĩ kuga atĩ thire haha ndaingĩra online nĩ gũkomba ndĩrakomba haha ĩ, atĩ nĩ plot ndĩragũra, nĩ ũkomba ndakomba online. Ũkombaga kanyamũ nĩgetha ng'ania wanyu ndageke ũndũ. Ĩhĩ nĩ akwandĩkĩra "Please call me", hũra ni "Please call me, please call me". Rĩu nĩ mathaithana we. Eh? Kũrĩra tu. Eh, eh. Kũrĩra mũno. Nengĩ nengĩ reverse some Reverse fee. call. Eh? Reverse Press call. one. Aca, aca, aca. Press one. I ĩgagũkosti we gwĩtĩkĩra ngũhe karũgano. Nĩtũragĩrwo nginya ino. Ĩ. Mũndũ ũgecia mũndũ nĩ kaũndũ ka ĩ harĩa ũngĩgwa magĩrĩ woe ũgecia nĩ kaũndũ hihi arakwĩra agũkwendaga gũkũhoya kana gũgũkomba kana wĩga kĩũndũ na please call me kana reverse call na ingĩ mũndũ yani Arahũthĩra mbia ĩ, ciaku gũkũhoya. ĩ, kana akahũra ũguo, agagũ flash ũguo, agatinia ihenya ihenya nĩgetha rĩu rĩu amũhe karũgano agagũkomba. Thank you. Kũramata nĩ thĩna kũrĩ andũ aingĩ tondũ no ũheo ũtonga tondũ ona ũheo ũtonga ũtoĩ kũramata nĩ wa tũhũ. Nĩ kũmũteithia kwambĩrĩria, then hau hangĩ eteithie. Hau nĩ harĩa ũkugaga tiga kũmũheaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya, mwempower in case you have to. Yes. Wakarĩndĩ tiga kũganwo nĩ aciari rĩ, nothing new nĩ wamakĩra, yes, ũkũganwo. Then ũhoro ũcio wĩke atĩa? Ũthirĩre. Ũthirĩre hau. Topic is very educative, especially to those who are not principled. Andũ matarĩ disciplined. Watu wanakunyonya na unafirisika, na ukifirisika wanakudhalalisha ingawaje umefirisika ukijaribu kuwasaidia. People take advantage of your hard effort. Mi nitasema tu mtu apambane na hali yake. Bas. Tondũ thirikari yathũka ĩrathũka kũrĩ mũndũ wa Ĩni. Yathũka kũrĩ mũndũ wothe. Gũtirĩ mũndũ wĩna prezo gake. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega by the way ta kũmenyaga mĩhaka ĩyo, na andũ aingĩ marenda ona waga gũkũra kana wakũra ũtukage wĩ accessible. Ĩ nĩ mamenya hĩndĩ yothe no magũkinyĩre, hĩndĩ yothe no makwandĩkĩre gathimũ woe, hĩndĩ atĩ ndũngĩhoria nginya gathimũ just in case. The little kaũndũ karĩa niĩ thomete rĩ, In 2 minutes. Yes, kaũndũ karĩa thomete kega nĩ atĩrĩrĩ, reke tweherie na tũmunye black tax need kana need ya gũkorwo twĩna black tax, tũmĩkũre na mĩri by creating systems cigũtũma andũ mahote kwĩyatha kana mahote gũkũria resources iria magĩkorwo menacio. Yes. Thank you, thank you. Hena andũ mathoma koraga wĩ gũkũ Nairobi. Arĩa me gafu. Na gacista gaku karegire gũthoma wĩra karekagĩria o mwaka, gaciara mami wanyu mwaka ũcio ũngĩ, baba wanyu mwaka ũcio ũngĩ, gagagũciara. Kwanja gagũciara. Eh, hakuhĩ gũgũtua. Ndoga kwĩyona. Naigua atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ Mr. Mwatha. Wakarĩndĩ sisi kwa kanisa tuliambiwa tuvurute socks sababu fungu la 10 limeenda chini na sadaka usipotoa ni shida. Tutafanya nini pa sasa? Pesa hakuna, watoto wanakungoja, mimi sina kitu, nikipata nalea watoto. Rĩu araigua akĩnyitwo mĩgwate nĩ kanitha. Ũtarerwo pull up your socks. Fungu la 10 limeenda Nĩgetha- chini. Tondũ nĩ system, by the way, nĩ system kanitha no ti system ta ĩrĩa ĩngĩ ona nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩ sustain. Atĩ kanitha ĩracirika atĩa? Pull up your socks. I don't think we must carry our family burden because the only thing they will do is just praising you, nothing much. Kamwode na financial advisor, thank you muno. Chago Brian Agithaiga. Asante. Asante sana. Thank you. Rĩo heane namba yaku. No kwĩna family groups, kwĩna andũ mena mabiacara. Tũtue nĩkĩ wĩkaga by the way. Good. No ũtarĩrie mũndũ wĩ haha Mũndũ ũragũthikĩrĩria. ũtakũiguĩte ũrĩa njĩtagwo, njĩtagwo Mwatha wa Njoroge, ndĩ mũtarani maũndũ megiĩ biacara kana wonjoria. Ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa nĩ 0717003322, 0717 003322. Nĩ ndaraga ikundi andũ kĩũmbe virtually kana physically, harĩa hothe ũngĩkorwo ũngĩenda services ciakwa no ũnginyĩre na njĩra ĩyo. Thank you. Asante sana. Sana. Thank And always a pleasure. Nĩtwacokia ngatho. Thank you. Gĩthomo ta kĩu tũtikĩiguaga kũndũ kũingĩ. Thank you. Na o mũthenya twathoma kaũndũ kerũ rĩ, ta rĩu twamenya saying no is not wrong. It's a full sentence. Nĩ ũgũka rĩngĩ twagwĩta? Nĩngũka. Nĩngũka rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Thank you. Nĩngũka Asante rĩngĩ na sana. rĩngĩ. Thank you. Nĩndatĩĩka mũno. Tagwo Mr. Mwatha mũthikĩrĩria, nĩ njũĩ nawe nĩ wathoma kanyamũ kĩu twathoma, rĩu kĩrĩa tũtigarĩtie nĩ gwĩka gwĩkĩra into practice. Wega. Thank you, asante sana. Tũrĩkia tũrarĩkia tondũ thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka 23 peke yake. Ũtũire agu na agu, ndwagaga hinya kana ũkahotwo. Asante sana Liz Gushimotugateri. Etagwo Liz Gushu nĩ mũtungatĩri rũrũ rwĩtagwo Agunagu. Thaa 7 mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 20 mũciĩ ũtugi na ũtana Inoro FM. Atwĩra nĩ Joy wa Macharia. Anjũria atĩrĩrĩ, Joy ma Ngai, Joy anjũragia kĩ? Akwĩra atĩa? Tũbia tũrĩkũ tũu twakwa ndĩrenda kũmanage? Atĩ nĩ tũrĩkũ tũu ũraugĩra no. Na akahũra. Na akahũra thimũ Joy. Ahũra Na thimũ. ndanakuona Aca. ona ũkamonde. Akwĩra atĩa? Akũhũra tarekera kamonde. Nĩ tũbia tũrĩkũ tũu ũrenda kũmanage? Ũrenda no nĩ tũrĩkũ tũu ũrenda kwambĩrĩria atĩ kuga atĩ atĩ Simon Kamonde no. Nĩ no ya andũ ũrauga we nĩkĩo kĩu gĩa kuga no nũ ũngĩgwĩtia. Atĩ nĩkĩ ndĩnakĩo gĩa kuga no. Kaĩ ũrehagwo wega atĩa? Atĩ njugaga no. Atĩ ndĩna mbia cia kuga no. Joy anjũragia kĩ? Nĩ maheni. Joy anjũragia kĩrĩ maheni. We wĩna mbeca cia kugĩra no. Ĩni. Aciria anjĩtagia atĩa? Joy anjũragia. Gĩthomo kĩu kĩa ũmũthĩ Kĩahutia. Kĩnjarĩirie. Ndĩriguaga no. Kegwire. Hamathĩ kũmwĩra aca itiguo ona ona ũkĩendaga. Ona ũkĩendaga. Rĩu kĩrĩa mũkwaria nĩ Reke rĩrĩ. twĩtũrĩre. Aca kĩrĩa mũkwaria na mũkũrũ nĩ rĩrĩ. Ti o handũ hetio mbeca Akahũra. akauga niko sawa reke hũrĩre kamonde. Hũrĩre kamonde. Akona no iria cia bata no iria cia lazima. Kana ndĩmũmburuke. Mami. Ahũra igua ndĩ busy akauga akamonde anyitanire. Ũrĩa atuĩkire Tũmaikie busy. blacklist. Nĩ matingĩmenya. Reke ngwĩre anyway. Ta tũtware Ũndũ ũmwe kĩrĩrĩ. No wega tũgathomaga. Ta tũtware thukuru ĩ. Twathiĩ gũtwara ciana cukuru mũthikĩrĩria na twathiĩ cukuru wĩhotanĩire cukuru wa airĩtu nĩ cukuru wa secondary na nĩ cukuru wa boarding wĩtagwo St Lucy Kiriri Girls Secondary School. Twakwĩra atĩ cukuru mũthikĩrĩria ũndũ wa mbere ũkoretwo kuo kahinda ka mĩaka 33 na ũthondeketwo na mĩthingi ya ũkristiano tondũ nĩ cukuru wa kanitha wa gatoreki. Thĩinĩ wa cukuru mũthikĩrĩria watwara mwana waku ũndũ wa mbere kwĩna CBE kana competency based education nĩ ũndũ wa arutwo a kuma grade 10 nginya grade 12 na toguo 2844 system nĩ ũndũ wa arutwo a kuma form 3 na nginya form 4 Cambridge curriculum ĩno nĩ ya year 7 nginya year 13 na toguo tu gũkũ gwa St Lucy Ikiriri Girls wathiĩ kuo irathi ciao nĩ cia kisasa ciĩna kĩndũ gĩtagwo smart boards nĩ ũndũ wa gũthomithia arutwo. Thĩinĩ wa cukuru ũyũ kwĩna computer laboratories, kwĩna science labs, chemistry, physics, biology, kwa mwana waku nyendete art na design studio ciĩkuo, home science lab nĩ ũndũ wa mũrutwo wendete home science akenda gũtuma nguo akenda kũruga icio nĩ agũciona. Library yao ũndũ wa mbere nĩ very well equipped, gũkũ arutwo marĩaga well balanced diet. Dormitory ciao nacio mũthikĩrĩria ciĩna marĩrĩ manene marĩrĩ spacious na nginya methambaga na maĩ mahiũ. Kwĩna nathi wĩikaraga cukuru na gũkũ nĩ maheagwo counseling services angĩkorwo mwana waku nĩ akwenda gũtungatĩrwo rĩngĩ ena mental issue ĩrabatara motaro no ũmarĩrie na thimũ namba ĩno 0706 15 16 60. Na nĩ ũndũ wa we ũroria harĩa cukuru ũyũ ũrĩ. Ũguo angĩkorwo umanĩte na Thĩka na mĩena ĩyo angĩkorwo umĩte na Nyĩrĩ ũgũka ũingĩrĩre harĩa ũgũka ũingĩrĩre harĩa bypass ya Kamaki icio ũthiĩ nginya harĩa Nairobi Industrial Park woe hau ũingĩre na njĩra ĩyo ya kwambata na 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 harĩa hetagwo bara ĩrĩa ĩtagwo atĩa? Okay. Ĩyo ya ĩyo ya kwambata ya mwĩhoko. Ĩĩ, kana umĩte na taũni ũkũingĩrĩra harĩa Kahawa Cukari Thank you. na nĩ ũkuona signboard ya cukuru ũcio wĩ hau ritho na Bas igũrũ. twauga 0706 151660. St. Lucy Kiriri Girls Secondary School. Partner with us in unlocking her full potential. Eco best. Ũtũire agu na agu, ndwagaga hinya kana ũkahotwo. Asante sana. Hena mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ akinya akora tũkĩrĩkia ũhoro wa cukuru, aroria cukuru ũcio nĩ ũrĩkũ. Twauga cukuru ĩmũthikĩrĩrio wĩtagwo St Lucy Kerere Girls Secondary School. Nĩ cukuru wa airĩtu, nĩ cukuru wa kanitha wa Gatoreki na ũkoretwo kuo makĩria ma mĩaka 33, na kwĩna CBE, ũcio nĩ mũtaratara wa gĩthomo kũrĩa arutwo a grade 10 nginya grade 12, 844 system nĩ ũndũ wa form 3 na form 4, Cambridge curriculum nĩ ũndũ wa year 7 nginya year 13. Irathi ciao nĩ modern, computer lab ĩkuo, science laboratories ciĩkuo, art and design studio nĩ ũndũ wa home science, mena nginya facilities cia gũtigĩrĩra mũrutwo wendete home science nĩ ateithĩka. Library yao ina current learning resources, nacio irio ciao nĩ balanced diet, mena dormitory nene, dormitory ciĩna space, na gũkũ arutwo mũthikĩrĩria methambaga na hot shower. Kwĩna nathi waikaraga cukuru, nĩ kuga mwana waku angĩnyitwo nĩ ũgwati, the nurse akoragwo e standby. Chaplaincy nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra arutwo arĩa me kũu nĩ makũra kĩwĩtĩkio. Angĩkorwo mwana waku ena gathĩna aragerera, counseling services nĩ ikoragwo ikĩheanwo wega, na twauga no ũmarĩrie na thimũ namba 0706151660. 0706151660. Twauga elimu ni uhai. Knowledge Knowledge is is life. St Lucy Kirere Girls Secondary School. Partner with us in unlocking her full potential. Very good. Nake Ng'ang'a wa Njoroge nĩ gwĩthagathaga arethagathaga arethagathaga nĩ ũndũ wa mohoro make mathaa 7. Umesalimiwa sana nĩ ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet. Nĩ ndageithĩka. E mũtambo-inĩ. Nĩ ndageithĩka sana. Wageithio nĩ mũcina wa Nĩ Qmist. ndageithĩka chairman. Ako mitamboni tena sana. Na nĩ ũrĩte. Arauga gĩthomo kĩu kĩa mbeca kĩmũteithĩtie. Nginyake. Ĩni ndo ciake nĩ iragaĩka. Tikwenda akĩmũteithia. Ũndũ kĩngĩmũteithia. Gĩthomo kĩu kĩngĩteithia mũcinarĩ ithuĩ twao kaba tũngĩmwĩrire tũtirĩ wĩra ndakahingũrĩre rendio. Ngai mũcina ndũkauge nĩ wateithĩka na gĩthomo kĩu, tũtingĩenda na nini kũigua no gĩgũteithia kwanja tũtiĩrĩga gwĩtwo. Kĩngĩmũteithia harĩa ũtwĩtagĩra. Hena andũ tũngĩgweta tũtangĩenda makorwo nĩ mateithĩka na gĩthomo kĩu. Ta mũndũ ũgwĩtwo mũcina. No ũngĩmũtana tũngiuga tũtingĩenda ateithĩke. Aya rĩu ndagĩtarĩ Kamau araneti. Nĩ ateithĩke biũ na gĩthomo. Ena twagũkorire ũteithĩkĩte na tũgĩũka Inoro. Kujipanga na CoBank ni rahisi kabisa tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bees sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ikĩhanda thaa 7 nĩ ũkũigua atĩ President William Ruto kwĩrĩra mũingĩ wa Kĩrĩnyaga mũkoiko wa ciĩranĩro hĩndĩ icera rĩao thingira-inĩ wa Iregi. Ũtonga wa bũrũri nĩ ũrakũrire na gĩcunjĩ kĩa 4.6% mwaka mũthiru, na mbura nene gũcũngĩrĩria hathara ya mũiyũro mwena wa Mwĩki Kasarani gũkũ Nairobi. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩtũkomane thutha wa ndagĩka 12 ciũkĩte. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0706 03 02 70 00 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 69 0101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mugithi Master. Rũrũ nĩ ruo latest kuma kũrĩ Gathe wa Njeri, rwĩtagwo Ngai Understanding. Ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkũruona. Nĩ wakĩigua andũ a Kĩrĩnyaga ũrĩa mahana? Nĩ mareherwo kĩrĩa iheo mũkoiko mũkoiko, ciĩranĩro mũkoiko mũkoiko, nĩ makinyĩrĩrwo na tũrarĩ Mũrang'a gũtwara ingĩ mũkoiko mũkoiko. Kĩrĩnyaga rĩ. Kĩrĩnyaga rĩu nĩ inyuĩ mũraheo mũkoiko. O mararĩ ũmũthĩ. Bũrũri ũyũ gũtirĩ methingira wa iregi. Hena kĩrĩa gĩta hena andũ materĩirwo rĩu thaa ici so far Kenya yothe. Ũmũthĩ Kĩrĩnyaga nĩo methingira wa iregi, marokire State House thaa 10. Megũkũ. Ĩni mokire na mbura. Maneo mũkoiko mũkoiko. Maraira bara na mbura, matikuragĩrwo. Andũ a Kĩrĩnyaga. Ĩni. Ngai magĩra ciao. Ĩni me State House. No maririkane nĩ thiri au maririkane. No na thaa 9 mauma, ngwĩciria maraumire kwao ira thaa 5. Ito nĩ haraihu. Andũ a Kĩrĩnyaga, andũ a Kĩrĩnyaga mokire kwĩrĩrwo mũkoiko mũkoiko. Maũkima na mambathi. Ĩ nĩ mekuma no rĩu ona ũkĩte thaa 9 rĩ, thaa 9 kabu. Makĩrĩ na hinya andũ a Kĩrĩnyaga, makĩrĩaga wega. Ĩ nĩ mabatiĩ mekũgũthwo icio. Ha namba 3. Ĩ mekũgũthwo namba 3. Ndigũkinyĩrio habaĩ. No no, tarĩ wega mũno gũkĩra Akorino. Akorino manangĩrio ngo 3. Marenda gũtua andũ a Kĩrĩnyaga nĩ gũkĩra. Angĩkorwo Akorino na nĩ ahonoku. Maragũthirwo 3. Ĩ andũ a Kĩrĩnyaga. Ona mũbatiĩ 15. Andũ a Kĩrĩnyaga mabatiĩ 15, mabatiĩ 15 na macoke magũthwo mũkoiko mũkoiko ciĩranĩro. Andũ a Kĩrĩnyaga bai. Babai. Ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũrarĩa. Nĩ mũgwakĩrwo bara. Ũmũthĩ nĩ ngo 3 3. Ngo 3 3. Na muone thingira wa iregi. Nĩ mũkuona thingira wa iregi, mũtirĩ mwawona. Mũndũ ũkuonyanĩra patron wa macambĩki mũrĩithi wa Kang'ara mũgeithie nĩ wa Kĩrĩnyaga ũcio, ndigwĩciria ũcio ndangĩkorwo kũu. Mũndũ ũkũnyonera wa Joy. Aca aca, ũcio ndangĩkorwo kũu. Ona wa Joy ũrĩa tũrete kũndũ gwĩtagwo Kagio mũgeithie mũno. Karĩki mũcubi wa Gathambĩ nĩ wa Kĩrĩnyaga. Ndĩrageithia andũ a Kĩrĩnyaga. No ũngĩ we ũyũ wa Kĩrĩnyaga? Hatirĩ. Ĩ wa he mũtumia watũragĩra kĩina haha. Oh, ĩ ndamũririkana. Wa Kĩrĩnyaga bado. Ũguo mũthĩ me busy. Ũmũthĩ gũtakĩrĩ mũndũ wa Kĩrĩnyaga mũngĩaria nake. No wega wao nĩ twamathomithia ũhoro wa kũiga mbeca. Kuga no. Kapurezo nĩ egũbatara ona. Kapurezo gĩthomo gĩkĩ nĩ agĩthomire tene. Kĩa no. Gathe wa Njeri, Ngai ũrĩ kĩhigo gĩakwa kĩrũme, Ebeneza gĩthuri kĩ hinya, mwathi huo cia kĩanda na rũgongo, wathaga ndume kerero theri, wakĩa kanua gakwa no karĩinaga, gĩkũmenya ti niĩ ndĩũkĩririe, tiga ũninganingire njũkĩre, ingĩrerorerwo ta mbĩrĩra, nĩgwĩtaga Ngai understanding, ũroraga gĩthithi ũkĩrathima, tikĩo kana kwĩrutanĩria, no tha ũiguaga ũkanyonia ũtugi, no tha ũiguaga ũkanyonia ũtugi. Kuma ndĩ kĩongero ndũrĩ wandiga, hĩndĩ ĩyo iteũĩ ndwanjehereire. Bas, asante sana Agathe Wanjeri. Aigĩrĩire kũigĩrĩra. Nona mũndũ wĩtagwo Kariũki Mũcũvi wa Gathambi. Ĩĩ nĩ wa kũu. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe. Nĩ mothire. Ĩĩ, ĩĩ, aca no gũtũgeithia maratũgeithia. Ĩĩ, Makungu wa Ngũgĩ rĩ. Nĩwe nĩ akũgeithia. Nĩ ndageithĩka sana. Ĩĩ, na nĩ njũĩ nĩ aigua namba ya mũthuri ũcio. Auma na bata nayo mũno. Ya kuga no. Ĩĩ, mũthuri Ũcio ũcio wa athomire kuga no. tene. Na hena andũ nginya ndĩrona makĩmĩtia Makungu haha. ahana gũkorwo athomire tene. Angĩkorwo ndaugire no rĩ. Ona ka ĩ Kanjoĩ gatirĩ gathoma kuga no. Njoe ti mũtana. Nĩ athomire tene. Njoe. Ũguo nĩ kũrĩ na andũ matanaigua ũndũ mũgeni. Njoe tondũ nĩ ũmenyete kahinda gaka ũkoretwo haha mwaka ũmwe na rĩ. Tiga gũthũkia. Nĩ rĩ njoe ti mũtana. No gũthũkia. Njoe nĩ koĩ no. Nĩ koĩ. No ngona oĩ no gũkũ. Ona Jeff nĩ Ona Jeff nĩ mũno. Eh, ũcio kwanza nĩwe mwaki. Athomire tene. Jeff kuria nĩ oĩ kuga no. No ũngĩ. Mwatha Njoroge rĩ, he na andũ maretia namba yake reke nyambe ndĩmanengere. 0786 780 780 0786 780 780 nĩ hũthũ mũno ĩyo nĩyo kũhũra nĩ mũkorwo mũkĩnyitanĩra nake Wega. ke ndungata ya Ngai mũturi wa Moiro e haha. Nona mothe mũtinanyanĩra na nĩ mũhĩtũkĩtie already na 56. Nĩ Ona- kũmũririkania- ona- ona- ona tũkũragia kaĩ ũtarĩ Ĩĩ, gũkũ. nĩ kũmũririkania atĩrĩrĩ atĩ ndũkanahiũhe gũtua cira ĩ tondũ no no- Tũrĩkirie no- thaa na no- no- 50. no gĩkora ũ Twekĩra rwĩmbo. Ndakora mũkĩana namba ya mwatha haha. Nĩ harĩa twona message on our way to conclusion we saw a Aca, message. aria aria na gĩkũyũ nĩ tũranyita. Agĩthomire kuga no. Atĩ Athomire kuga no. tiguo ndarigwo atĩrĩrĩ already nĩegũgĩtuĩte no ndegũkĩũria na nĩ kwega. Ah, nĩ kũrathuthua. No kũrathuthua. Nĩ kũracenia rĩu na nĩ kwega ũguo andũ makiurĩrwo. It's very important. Karibu. It is very important andũ mairĩrwo tondũ nĩ hoyaga gũkona urĩirwo. Nĩ ũrĩa arakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ atĩ ũkũinũka atĩa nĩwe ndirera atĩ nĩguo ndaririkana Oh, ciugo iria arakwĩrire onake rĩ nĩ gũkenerera ũru rĩ nĩ ira ithe ti ira rĩu na nĩ hoyaga ngona oirĩirwo tondũ ira ira Ndĩrerire Kamonde. amwĩre Kamonde "Ii, Kamonde ũkũinũka atĩa rĩu rĩ niĩ nani nĩ ngĩhoyaga ũkiurĩrwo ĩ." Kiuma John nĩ itua hakiri ciambaga Niĩ kũgũtha nginya ũmũthĩ ndokĩra rũcinĩ ndĩkahũrire ndakoria Kamonde Eh. no ũraurĩrwo no ũroka wega. Ĩ no anenehire. Karibu eh. Anenehire nginya nĩwaria Kamonde kana nĩ aroka wĩ Athe wa Njeri Kayũrĩ kĩhigo gĩakwa kĩrũme Kĩebeneza gĩthuri kĩ hinya Mwathi huo cia kĩanda na rũgongo Wathaga ndume kerero theri Wakĩa kanua gakwa no karĩinaga Nĩkũmenya ti niĩ ndĩũkĩririe Tiga ũninganingire njũkĩre ingĩre